mothe na kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna irathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna irathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna irathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna ngatho mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna ngatho mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna ngatho mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩrathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩrathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba kwĩrathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga thakame mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigaga thakame wewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega Tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai. Tũmwĩre nĩ wega. Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage tukae mbele za Bwana tukimwambia Bwana anastahili, hata wakati huu anastahili.
Think of the Lord who has moved with you all this long. Worship his holy and mighty name. He holds all the powers. Lift his name up on high. Lift the name of Jesus up on high. For there is no other equal to him. Jehovah is a mighty God. Jehovah is the King of kings. Jehovah is the Lord of lords. Jehovah the Lord Sabaoth, the Lord of war. He knows how to wage war. He knows how to give you victory. He knows how to fight your battles. He knows how to crown you with victory and success. Worship him at such an hour, church. Let us worship the name of Jesus. Let us adore him. Let us praise him. Talk to Jesus, exalting him in the beauties of his holy name. Worship the Lord, church. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Praise his holy name. Praise the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord, the King of kings, the Lord of lords. Jehovah, who is full of love. His love has no limit. He loves us so much. He forgives us of our sins. He makes way where there is no way. Even when we are in the desert, he causes the rivers because he's God. He wants us to trust only in him. Worship his holy name. Worship his holy name. Worship the name of Jesus and praise the name of the Lord. Adore him tonight, for there is none other like him. Ayora tuone hinyamone na Jehova. Abararia gayoyo. Abararia gai. Abararia muadhani. Abararia Jehova gai waku. We mwera ne mwega. Na we okoroere ire bara. Na we okohota neira. Na we otuekete gai waku. Onatiga na we ogeathirire tena. If it was not for the Lord, the enemies would have swallowed you alive. That is what the psalmist is saying. If the Lord was not on your side, if the Lord was not on my side, the enemy would have swallowed us alive. But because the Lord was on our side, that is why we can worship tonight. That is why we can praise tonight. Even when the enemies have come against us to fight us and to bring us down, 10,000 on the right side and 1,000 on the left. But because God is God, we have made through them. He has brought the Zalons down. He has brought the gods of Baal down. He is this mighty. He is this great. Jehovah is full of mercy. Even tonight, the mercies of the Lord are in the house to show us in forgiveness. Oh, the Lord is full of forgiveness tonight. The Lord wants us to make a new heart in us. The Lord is in our side. The Lord is in our side, church. Let us worship this Lord. Let us worship this Jesus. Let us worship this Lord. Let us exalt him. He is mighty. He is great. He is merciful. He is the Lord, the great one of Israel. Oh, you know what, church? The Lord has made the heaven his throne. That is where he sitteth. And because he's so mighty and because he's so big, he has made the earth to be his footstool. And tonight he's extending his foot into your situation. He is this caring. He is this concerned. Hallelujah. Neke kerito yekore maga we mwadhi wakwa durema toroga neke kerito yekore maga we mwadhi wakwa durema Waira
gwanirira niye dekerema geke haneho hotana gogona ine ni gwanirira niye dekerema ine tanuha haneho hotana niye namani gwanirira haha niho uratuhotanira mwathani kirima-ini giki na kigongona-ini giki niho utuhotanĩire nĩ tuonete tha ciaku cigĩtwarana na ithuĩ tukona wega waku nĩ thengio nĩ gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Even when my father, our Reverend, is launching the Women's Guild Week 2026, we need to be well grounded and established in you. You want us to be well grounded. You want us to be well established. That is how good you are. Ndurenda twihoke politics, ndurenda twihoke anene, urenda tukwihoke owe wiki. Na nĩ ũratwarĩria gĩthomo-inĩ gitũ kĩa Women's Guild ũkaiga nĩ ũrenda andũ mena wĩtĩkio tondũ wĩtĩkio Mwathani nĩguo ũranina irema ũgacimomora na ũgacihanda maĩ-inĩ. Thengio Ngai nĩ gũtwenda na gũtũkinyeria mwaka wa 2026 thĩinĩ wa Women's Guild Mwathani tũrĩ thĩinĩ waku na kiugo gĩaku. Mwathani Jehovah, you are saying that we are walking under the prophetic word of God, and now the prophetic word of God of Women's Guild theme this year, that you want us to be well grounded in you. You want us to be well rooted in you. Ate Mwathani tutigenyenyeka na tutigeinaina twarega gukainaina rege twarega gukenyenyeka rege Ngai twetia hinya mwero Ngai. We want to be established in you. Ate gutire establishment ege oyothe ege tonina, because you are well rooted in you. You love us so much. That is why you have sent your word to set us free and to teach us that we may learn exactly, besides salvation, how we are supposed to be as Women's Guild. Thank you, Mwathani, our brothers and our sisters and our children. Ara megi thomo ini geke muthenya ni wa umothe toke launch kiumia Mwathani kia Women's Guild muthamaki ni twagutia. Thank you ni patron wito, thank you ni atongoria aito a Women's Guild. Thank you Mwathani ni mutungatiri wito. Thank you ni kigongona giki kia mukuyu. Thank you ni aria othe metanagio na kigongona ini giki kia mukuyu. Thank you Mwathani ni andu aku, because now we are being well rooted and grounded in you. And Father, established in you, with no fear, with no intimidation, with no trusting upon men. Ni othoiri andu aria mehokaga mundu na nikio ratwira ni njiguaga uru ni andu acio mehotaga mundu na ngaiga ni arume. We choose to be blessed, oh God, than being cursed. Korona ithu githomo-ini giki na uturathime thiini wa ritwa ria Jesu. In this mood of prayer, there are our sisters that were assigned for intercessory tonight, and we thank God for them. Praise God. So right now, we want to call the person who was supposed to lead us with praying for the families. Was it Pauline? Praise God. Tunataka kuendelea na maombi. Mtu akichoka sana anaweza keti. Nancy Muirore, you are going to pray for the families in the name of Jesus. Amen. Nancy akimaliza, Pauline ujipange kuombea kanisa. Pauline akimaliza, Teresia ujipange kuombea nchi yetu. And before we pray for Teresia, we had sent it on the wall of intercessors of this church that we want to pray upon our nation. Thank you, Nancy. Thank you, I mean it. We are the one who are the watchmen in this nation, aren't we? We are the one who are being looked upon. Amen. So when we see the burnings and the fires in the school, the church is being called upon to silence that power in the name of Jesus. Hallelujah. When we see the strikes, kama sasa, kuna strikes zinapangwa. Sisi tuko hapa leo kuzipangua katika jina la Yesu. We are calling our children
back to their position. We sent them to school for studies. We didn't send them to cause strikes. We didn't send them to burn schools. We didn't send them even for gayism or any other negative demonic activity that happens in schools. We are finishing it today. And let me tell you, church, we have power and authority. We are silencing the voice of the enemy. And we are calling our students, kumesemekana mashule zifungwe. Tunasema mashule hazitafungwa katika jina la Yesu. We don't want our children home. We want them at the midterm 24th. It's okay for them to come home, but not right now. So we are going to pray and tell God, netuaregana na roho wa strikes, roho wa meaki, roho wa waganu, all of them. And because today I was thinking about it, and I was evaluating, na nikaona ni kama wave. Nikasikia hii shule imeenda, hii shule inapanga kwenda leo, hii shule ilikuwa imepanga kustrike jana. Let me tell you, church, tonight we are silencing that voice. We are silencing the demonic assignment that has been allocated upon the church. Upon the schools, to bring the schools down in the name of Jesus. Another thing we are finishing tonight, and that one mostly goes to the person who is praying for the nation, is this tribal narrative that is going through our nation. We are all Kenyans. We pray for peace in Kenya. We pray for harmony in Kenya. Every tribe is qualified to live anywhere in Kenya. And we are declaring that there shall be no bloodshed in this nation. In the name of Jesus Christ. Hata wakipanga damu imwagike, damu haitamwagika katika jina la Yesu. Na kutoka saa hizi mpaka 2027, we are declaring the sword of the Lord, Jehovah Sabaoth, the Lord of war, to dwell in the nation of Kenya. And no other king shall reign in this nation apart from the King of Kings. Isaiah 7:7, the evil will not excel where we are here. It will not happen. It will not take place. Welcome, Nancy. Tuguthie mbere ya Ngai na mahoya ma family ni tondu gutikoretwo gwega. O mundu ni aramenya hari ari. O mundu ni araigua maundu maria marathie social media na maria marathie matura-ini. Ni wega kurugama na family na Ngai egite-ini giake kia unene ni iguaga. Kurerwo atumia aria mariraga na kigima riku turirire Ngai. Na wona twamuririra ni ekuigua. Kuri andu aingi muno manathie mbere ya Ngai makimuririra makinyite muico. Na Ngai agoka, Ngai ageka magegania, Ngai akahonia mundu urari murwaru, Ngai agoka mecii, tukona mecii kirugama. Ni mawira maingi muno marutitwo. Riria wehoka Ngai na manaroho ni okaga, tondu Ngai ti muria nguru. Ni ararora ngoro citu ria cihehenjekete, ona kona uria turirite maithori maingi. Ni kiriro kinene muno kiraiguika thiini wa ciari aria marateire ciana ciao. Tahura mbica, wetereire mwana wa mutwariria gathome, wa mutwariria gucokerere mugima. No urakora mwana ni muhu. Ngai arotuteithia muno. Tugithie mbere ya Ngai na guthaitha Ngai ni tondu wa families. Ngai arotuiguira tha tondu Ngai ni munene. Ngai ni kihoti, Ngai ni iguaga, Ngai ni ekaga magegania. Ni ararora ati muciari ucio ndari kundu kungi arorete na ndari undu ungi angihota gwika. Riu ukinyite ndirekiraga iratu-ini icio ndiroria atiriri, ikoro ni nie. Tawe ikira iratu-ini icio we uria atiriri, ikoro ni we watwarire mwana thukuru, wetereire akuinukire, ni thimu irarira, ukaigua ati ciana ni ciahia. Na riu ukarora ukona gutiri undu ungi. Ona nikio uronire muciari umwe ona agithie kurora ciana aratuika wa kugia na accident na arakua. Ngai witu arotuiguira tha. Tugithie na mbere na guthaitha Ngai iguru ria families. Ririkana ona muciari ucio urateire mwana. Ririkana ona ucio wi njera, ucio wi unyititwo ni tondu ni arabangite gucina. Mubango witu tutiatwaraga ciana nigetha igathira. Mubango witu tutiatwaraga ciana citu thukuru igatuika criminals cia gucina aria angi. Ni tha nyingi muno turaiguira ciana o ciothe icio ciracinanire na icio ciracinirwo ona aria marainukire mari agima. Mwathani arotuteithia na arotuiguira tha. Mwathani wi mwega, Ngai wi kihoti. Mwathani ni wiguaga mahoya ma ciana ciaku. Twoka nja-ini ciaku hwa-ini mwega Mwathani, tugiguthathaia, tugikunenehia, tugigucokeria ngatho, tukiuga wi wa magegania Mwathani. Gutiri ungi uhana tawe, gutiri ungi wa kwambarario Mwathani, gutiri ungi wa gucokerio ngatho na kwinyihirio tiga we muthamaki. We munene Mwathani, we munene Ngai. Ituri ciothe ciothe ni worathamaka, kona-ini ciothe ni worathamaka muthamaki. Maitho maku maturaga moruraga guku thi guothe makienda kuonania
hinya wamo kuri aria makwendete ni twagutia mwathani nduragite kuona macio mothe muthamaki twambararia ritwa riaku na twiga we munene Ngai amukira ogoci amukira kwambarario amukira guteka Ngai we wi Ngai we ndungiigananio ndungigerekanio ndungihananio mwathani twatia ritwa riaku Ngai ona kuhana uria gutarie wikarire giti giaku kia unene ugithamaka mwathani wiroragira ciana cia kirindi makiria maundu maria twikaga ona maria twiciragia ona maria twithugundaga Ngai twikigongona-ini giki mwathani tugikwambararia tukiuga niwe wagiriire kugocwo Ngai ona mawaganu mangi ihura thi Ngai niwetigeirie matigari mangi 7,000 matare mainamirira mihianano nitwagutia Ngai nitwakwambararia muthamaki nitwakwenyiheria Ngai twembere-ini yaku hwaini mwega tukihera mehia maitũ mwathani nitwihitie na maundu maingi muthamaki ona ciana citu no cihitie mwathani ona family no ihitie mwathani maithe maitũ nĩ mehirie muthamaki mandĩko maigaga nĩo marĩire thabibu iria ndũrũ mwathani na ithuĩ tũgagatagĩrwo Ngai twagũthaitha mwathani tũrekere mehia maitũ mwathani ũratwĩra ona mehia maitũ mangĩgakorwo me matune ta mũri wa gakarakũ Jehova nĩ ũgatũrekera muthamaki rekera matũra mwathani rekera Jehova nginya mĩciĩ muthamaki rekera ayuthi Ngai rekera ciana nini muthamaki rekera aciari magĩrera ciana Ngai muthamaki ni turagwita ni tondu wa ciari Ngai ciana citu ni ciroragira uria wothe tureka mwathani ui Ngai tuiguire tha rucini hwaini mwega mwathani tuiguire tha mwathani cuthiriria micii itu Ngai ni agite kuiguana muthamaki ona tukaga urumwe mwathani ciana citu ringi ikaiga mfano muthamaki kuria magathie na maundu macio muthamaki ni twahera muno mwathani twi mbere ya kigongona giki tukihera mwathani ni tukuhera mwathani mehia maitũ Ngai ni tukuhera mothe nginya magutarania na magwiciria na magwithugunda ni tukuhera mehia muthamaki mothe Ngai ririkana family citu muthamaki ni twikaga ringi maundu magigi muthamaki ona tugakorobana na ciana ciho Ngai ni twahera mothe mwathani twahera Jehova ni twahera mehia mathuri aitu Ngai mangĩtũremagwo nĩ gũkirĩrĩria Ngai tũgoka mũtharabai-inĩ gũgũthaitha Jehova nĩ tũgũgũthaitha na tũkũhoe Jehova tũrekere mehia maitũ Ngai kuma mĩciĩ-inĩ Jehova kanitha-inĩ ona bũrũri muthamaki tũiguĩre tha tũgĩkũrĩrĩra muthamaki tũiguĩre tha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha twoka harĩwe gũgũcokeria ngatho cia mwanya twoka hariwe gukwira ni wega ni gutuhe ciana cia magegania ona gutuhe mĩciĩ ya magegania Ngai ona gutuhe athuri a magegania muthamaki ona atumia magegania Jehova twagucokeria ngatho ni mawiko maku manene Ngai ni turauga ni wega ni tondu ni utuhotanĩire mĩciĩ itu ugatuhotanĩra makanitha-inĩ muthamaki ugatwĩkĩra hinya ngoro-inĩ citũ tukahota gũka nyũmba-inĩ yaku tukwĩre ni wega Ngai ni wega Jehova ni wega muthamaki ni wega mwathani ni family urugametie ni andu wikaritie hamwe makahoya me hamwe mwathani gukagia na ngwatanĩro gukagia na thayo gukagia na gĩkeno muthamaki Jehova twakwĩra ni wega kuma ngoro-inĩ citũ ni twagucokeria ngatho ni wĩkĩte magegania manene Ngai ona kwĩna moritũ Jehova ona kwĩna maũndũ ma kũgegania Ngai ni turaiga ni wagĩrĩire Ngai ni wagĩrĩire kũgocwo ni wagĩrĩire kũnenehio ni wagĩrĩire gũthathaiyo muthamaki amũkĩra ũgoci Ngai amũkĩra kwambarario muthamaki amũkĩra gũtĩka Ngai magegania maku ni manene Ngai twerorera ciana citũ ni tũkũgega twerorera mawĩko maku ni tũkũgega twerorera kũrĩa marutĩte ni tũkũgega twerorera bara wanatũrũĩrĩra ona hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ hinya ni tũkũgega twakwĩra ni wega Jehova ni wega mwathani mahinda ma twakũrehe mabatara maitũ mbere yaku Ngai igũrũ rĩa ciana citũ Jehova ũtwĩraga wega ciana nĩ ngeranwa mwathani nĩ mĩguĩ moko-inĩ ma njamba nĩ twagũtĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtũma tũmaciare Ngai nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa gũtũma nda ici citũ mwathani ciohoke ciana cia magegania nĩ twagũtĩa wava nĩ twakwambararia nĩ tondũ
nondu wa family icio tuhete thiini wa mĩciĩ mwathani twahoera mĩciĩ itu gĩkeno Ngai twahoera mĩciĩ itu kũiguana mũthamaki twahoera mĩciĩ itu ngwatanĩro njega mũthamaki ĩtarĩ na ũhinga nĩ twagũtĩa mũthamaki ririkana ciana citũ mũthamaki iria ng'ima na nini iria ciĩ mathukuru na iria ciĩ college na university mwathani maririkane handũ marũma mwathani wendo wa mũciari nĩ mwana agĩthiĩ wega wendo wa mũciari nĩ mwana akĩgacĩra wendo wa mũciari nĩ mwana mũthamaki magĩikara na thayũ we kũndũ kwĩna ngũĩ mũthamaki wageria kũingĩra ũkaremwo ndũingagĩra handũ hena haro ndũingagĩra handũ hatarĩ thayũ mwathani na rĩkorwo watũiguĩra tha mũthamaki ũtũiguĩre tha Ngai nĩgetha mĩciĩ itũ yagĩa na thayũ na kanitha nĩ wagĩa na thayũ ririkana families mwathani rĩngĩ athuri nĩ mathiaga gũthũkũma maga makaringwo nĩ tha nĩ tondũ wa mĩciĩ yao Ngai mĩririkane mũthamaki reke maimagara mwathani makona ũteithio reke maimagara makona kĩrĩa mabatarĩte Ngai nĩ kĩeha kĩnene he mũthuri akiumagara akaga kĩndũ angĩrehera ciana ciake tũrĩ arathime nĩguo twoiga Ngai tũrĩ arathime Jehova ta ciana ciaku Jehova we nĩwe waigire kũgĩa family mwathani na ũkĩona nĩ wega Jehova mũthuri na mũtumia magaikarania hamwe baba na ũkĩmarathima na ciana mwathani ona arĩa matarĩ nĩ mekũgĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ona arĩa matarĩ no mekwĩrĩgĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũratwĩra mũtumia thata mũthamaki nĩ aine rwĩmbo nĩ tondũ ciana ciorĩ ũrĩ nĩ ciake Ngai nĩ twagũtĩa mwathani ona mũciĩ ũcio ũtarĩ ciana mwathani nĩ ũrĩ mwarĩ wa nyina ona nĩ ũrĩ andũ ake Ngai twagũthaitha ũririkane families mwathani harĩa hothe harũma mũtumia na mũthuri na ciana Jehova na family handũ hothe yarũma Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo mwathani kwanagĩa rũmena kwanagĩa ngũĩ Jehova ririkana mũthamaki tũragũtĩa tũkiuga nĩwe ugaga andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩambarage mwathani nĩwe waigire andũ aku magacokanĩrĩra magagũthaitha na magũthaitha Ngai nĩ wĩiguaga kĩririkana family mwathani arĩa maragwĩta mwathani nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte nĩ tondũ wa mawĩra nĩ tondũ wa mĩciĩ Ngai nĩ tondũ wa ciana ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai na wamaririkana ngumo nogo cireke igũcokerere nĩ wega Ngai nĩ twagũtĩa nĩ wega nĩ mĩciĩ ũrarehera thayũ nĩ wega nĩ ciana icio ũragarũra njaganu mũthamaki coke gwaku nĩ wega nĩ tondũ wa yuthi aitũ mũthamaki arĩa matarĩ mawĩra twamathomithagia makagĩa mawĩra mũthamaki nakĩo kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ Jehova nĩ gũkũmenya mũthamaki reke makũmenye mwathani matikanoe mũtũrĩre oro ũguo no mehoke kiugo gĩaku Ngai nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩmatongoragia na gĩkamakinyia kũrĩa merirĩirie na makagĩa mĩciĩ mũthamaki nayo mĩciĩ ĩkarũgama makagĩa ciana magaciroria nyũmba-inĩ yaku magatuĩka mũciĩ mũgacĩru na ithuĩ twagĩa tũcũcũ mwathani-rĩ twatuonia nyũmba ĩyo Ngai-rĩ tũgakĩa na gĩkeno Jehova nĩ twagũthathaiya nĩ twagũcokeria ngatho mwathani family citũ nĩ ngitĩre ona ciana icio ciĩ mathukuru nĩ ngitĩre tũiga mwathani ndũtũhete family ya kĩeha Ngai tũrĩrage o mũthenya nĩ twakũnengereria cukuru mũthamaki ya utumishi Ngai ririkana aciari arĩa marateire ciana ririkana ona arĩa o manyitĩtwo mwathani ona o mena mathĩna ona o ti wendi wao aciari ao Jehova gũthiĩ mũthamaki igoti-inĩ mwathani magacire Ngai nĩ twaregana na mĩgomo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ twaregana na mĩgomo ona ciana ciratuĩka nĩ cikũinũka cihinge mathukuru Jehova mahinda matakinyĩte nĩ twarega twĩta kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mwathani thamaka aria kiugo kĩmwe thĩinĩ wa macukuru na nĩgetha mwathani mathiĩ na mbere Ngai witũ matuine na mathomo ona arimũ arĩa mamatungataga Ngai twagwĩta mwathani Ngai ũmahe hinya ona rĩu mataramenya nĩ atĩa gũgũikara nĩ twagwĩta mwathani nĩ twagũthathaiya Ngai tũkĩmenya nĩ ũiguaga mahoya mothe Ngai mwathani Jehova ndũririkana ciana icio irathirire Ngai ti kwenda kwao mwathani ona gũcinwo nĩ arĩa angĩ Ngai haha tũngĩburĩmwo mwathani
oi baba na ithuĩ aciari nĩ tũregenyũkĩte Ngai tũkaga kũruta ciana citũ ũrĩa kwagĩrĩire Ngai angĩ nĩ mbura matũ matingĩigua na mangĩrwo nĩ aciari Mwathani ũromahutia ona makũu manyitĩtwo Ngai ũromekĩra ngoro ya mũndũ ũroreka mahenjeke na mone mahĩtia mao na macoke Jehova mahere mehia mao nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti twaregana na mĩgomo twaregana na mĩaki twaregana na ngũĩ ciothe Mwathani ona magongona marĩa mararutwo bũrũri-inĩ Ngai nĩ twarega Jehova tũiga ciana citũ itikũrutwo magongona ona angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrarikĩire mũno ndũĩkaine kũrĩa umĩte nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai ndũkĩrĩ mwega Ngai Ngai ndũgĩkinyagĩrwo nĩ ihoya rĩa ciana ciaku igĩthaithana mũthamaki twatũma wega waku macukuru Mwathani twatũma wega waku macukuru mũthamaki ndũkareke ciana citũ itoinũkĩre Ngai reke marĩkie kĩrĩa mũthamaki mathire gwĩka nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti nengereria aciari hinya nengereria arimũ hinya Mwathani nengereria mũthamaki Jehova ona ciana icio hinya ĩtĩkĩra gũcigarũra mũthamaki na nĩgetha kũrĩa igereganyũkĩte ituĩke cia kũrũngwo nĩ kiugo gĩaku ugaga kiugo gĩaku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Mwathani kiugo gĩaku nĩkĩo foundation ya ũndũ wothe mwega Mwathani mwana agĩthoma na akagacĩra nĩ kiugo gĩaku Ngai bamĩrĩ ĩgĩtherema na ĩgĩikara wega nĩ kiugo gĩaku Ngai twakũrĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩmenyaga Mwathani nĩ ũkũrũgamia bamĩrĩ citũ no ciĩke maũndũ mega rĩrĩa twaumagara mũthamaki tũrathimage Jehova togwetha mbia no nĩ tũrabatara gũikara na ciana citũ thĩ Mwathani tũciarĩrie maũndũ marĩa mataragio Ngai tũciĩra mũthamaki ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani tũtegũconoka nĩ tondũ nĩ ruo rũnene mũno Mwathani mũciari akĩinũkĩrwo nĩ mwana kĩonje mũciari akĩinũkĩrwo nĩ mwana mũhu oi Ngai maririkane Mwathani no mahe hinya Ngai oi baba tũtioyo nacio manyitĩtwo megũikara mĩaka igana Mwathani ĩtĩkĩra Mwathani kũmaririkana na kũmateithia baba reke merire Mwathani na meyũrie ciũria nyingĩ nĩkĩ kĩratũmire meke ũguo Ngai ĩtĩkĩra gũthamaka na gũtikagĩe aciari angĩ mekũrĩra gũtikagĩe Jehova ciana ingĩ cikũgirĩka na gũtikagĩe ciana ingĩ cikũingatwo Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia nĩ twaigua wĩ wa magegania Jesũ we nduonaga andũ makanoka na kĩrĩma rĩrĩa andũ aku manyiha na mahenjeka mahera Mwathani nĩ ũmaiguaga kũngĩkinyĩrĩra nĩ mehia mekirwo nĩ maithe maitũ nĩ tũkũhera Ngai kũngĩkinyĩrĩra nĩ mehia mekĩtwo nĩ bũrũri Ngai nĩ tũkũhera twarũgama ithenya-inĩ ta atumia tũgĩgũthaitha Ngai ndũkareke Jehova kĩrĩro gĩkĩ gĩthiĩ na mbere no ũreke gĩkinya mũico nĩ tondũ we wĩ Ngai na wagĩkinyia mũico mũthamaki mwega no tũrĩcoka haha tũkwĩre nĩ wega wanatũhotanĩra mbara nyingĩ wanatũrũĩrĩra mũthamaki wanatũigua twĩ hatĩka-inĩ Mwathani ona tũgĩgwĩta Ngai ũgatũigua nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia nĩ twagũcokeria ngatho thengio nĩ kũigua mahoya maitũ thengio nĩ kũgitĩra ciana citũ thengio nĩ kũgitĩra bamĩrĩ citũ harĩa hothe ciarũma nĩ tũgũtherema ona nĩ tũgũcaini mũthamaki gatagatĩ ka nduma ona ngoma akĩendaga na atekwenda nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtwĩrĩte tũgwĩtĩkie baba na twagwĩtĩkia Mwathani nĩ ũrĩkaga magegania twakwambararia na twagũcokeria ngatho tũkĩmenya mahoya macio mothe twĩgwata atĩ nĩ wa maigua na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagwĩta ona twagũcokeria ngatho amen hapa ni mkono wa Mungu haijawa rahisi kufika hapa ni mkono wa Mungu umetubeba mkono wa Mungu umetubeba kuhoera mawĩra marĩa Ngai atuhete nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tũka mbere yaku hwaĩ-inĩ ũyũ Ngai tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai Mwathani hatirarĩ hahũthũ Mwathani gũkinyia mwaka ũyũ haha Jehova ta atumia mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tũragũtĩĩa ũtũkuĩte mwaka mũgima Ngai kuma rĩrĩa twarĩ haha ithe witũ amũkĩra ũgooci wothe Jehova nĩ wega nĩ gũtũkua na tha ciaku
Nĩ wega nĩ gũtũkua na wega waku Jehova. Nĩ wega nĩ gũtũkua na wendo waku Mwathani. Na wacoka gũtũma Mwathani tũkinye gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nĩ tũratĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Nĩ tũĩ Mwathani kũrĩ marĩ ho na matirĩ ho ihinda rĩrĩ Jehova. No ithuĩ nĩ ũtũkuĩte mwaka mũgima na tha ciaku Jehova. Nĩ tũraiga nĩ wega Ngai. Ona rĩu no tũrahoya Mwathani. Ona twarĩkĩrĩria ihinda rĩrĩ Ngai rĩa Gilead. No gũtwarana na ithuĩ Mwathani na no tũkona mwaka ũngĩ Jehova. Nĩ twage gũtĩĩa ithe witũ. Na toiga wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ tũracokia ngatho nĩ mawĩra marĩa ũtũhete Jehova. Mwathani andũ amwe nĩ mandĩkĩtwo Ngai, na amwe makeyandĩka Jehova. Nĩ tũracokia ngatho nĩ irathimo ciaku. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũrĩa ũtwendete Jehova. Nĩ tũĩ ti kwega economy ti njega Jehova. No we wĩ mwĩhokeku Ngai. Wĩrathimagĩra arĩa ũkwenda Jehova Ngai. Na nĩ ũtũrathimĩte mũthamaki mwene hinya wothe Ngai. Twagĩcokia ngatho ithe witũ. Tũkĩruta mawĩra macio Mwathani. Makwandĩkwo kana makwĩyandĩka ithe witũ. Tũrutage na wĩhokeku ithe witũ. Tũkĩmenyaga Jehova nĩwe ũtũhete Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tũkĩmenyaga kũrĩ matarĩ namo Jehova. Twahoya maririkane Ngai. Na makĩria nĩ tũrahoya ũririkane ciana citũ ithe witũ. Iria itarĩ na mawĩra mahinda maya. Marĩa maragraduate mwaka Mwathani. Na magaikara mĩciĩ ithe witũ. Nĩ tũrarĩrĩra hinya waku Ngai. Nĩ tũragwĩta mũthamaki mwene hinya wothe Ngai. Nĩ tondũ wa ciana citũ ithe witũ. Nginya igatuĩka desperate Mwathani. Angĩ magathi drugs-inĩ Mwathani. Baba wa matu-inĩ nĩ kwaga mwĩhoko Jehova. Nĩ tũragwĩta ithe witũ tuĩke wa kũmaririkana na kũhingũra mĩrango yaku nĩ tondũ nĩ ũhotaga Mwathani. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku ithe witũ. Tũkamenya nĩ ũkũrathima ciana citũ. Tũkamenya nĩ ũgũtwĩka wega ona ithuĩ Jehova. Twatũũra tũkwĩhokete Mwathani. Na nĩ tũrahoya Mwathani arĩa mena mawĩra Ngai. Marutage na wĩhokeku ithe witũ. Na nĩ ũrĩtwĩkaga maũndũ ma ũtugi. Wĩ mwega Ngai na wĩ mwĩhokeku. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Mahoyaga acio mahoyaga nĩ maiguagwo. Arĩa mahoyaga nĩ maiguagwo. Arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire. Nĩ mahonagia arĩa mahoyaga. Nĩ mahonagia arĩa mahoyaga. Acio mahoyaga nĩ mahonagia arĩa mahoyaga na Jesũ mwene nĩwe woigire. Bwana asifiwe. Tũrahoya nĩ ũndũ wa leadership ya bũrũri na nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa leadership. When we talk about the leadership, twaragia ũhoro wa mũnene wa bũrũri na arĩa othe merungu wake nginya tũkinye Hecibũ. Bwana asifiwe. Ona nginya the villagers elders. Bwana asifiwe. Na nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa leadership ya kanitha, nĩ ũndũ wa our ministers, the elders, the deacons, the group leaders. Hallelujah. Na nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa leadership ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa maobici matiganĩte. Githĩ mũtikĩmaoĩ? Tũgwĩtwara mbere ya Ngai. I will only conclude because we are also checking on the time so that we can go home. Bwana asifiwe. Na tondũ tũkoretwo ihoya-inĩ, tuoka ithuĩ gũ-conclude na kwĩra Mwathani nĩ thengiũ tondũ nĩ twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua kũringana na ũrĩa tũrathĩtwo nĩ Women's Guild. Na tũkamenya atĩrĩrĩ, we are deeply rooted. Hallelujah. And we are established. Na rĩu tũtirĩ na guoya, tũrathiĩ na mbere na kũ-overflow gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make. Because he has done it and we want to believe in a mighty God. Hallelujah. Damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Azimeshinda
za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship you because of the leadership of this nation, oh God. We thank you because of the president of the day, my Father. Even at a time that we're coming to wipe him out of that share in the name of Jesus. We thank you, Jehovah God, because of the regime that is reigning in the nation of Kenya, oh God. We pray that you be established in this nation. We pray that you be established in this nation, my God. No other God shall manifest you, Lord, but you alone, Jehovah Remayando. In the name of Jesus Christ, we call upon the kingdom of the Lord to reign upon the nation of Kenya. We declare Kenya for Jesus, Kenya for Jesus, Ramaya, Kenya for Jesus, Kenya for Jesus. The leadership of this Kenya, my Father, shall be controlled by the presence of the Lord. In the name of Jesus Christ, we worship you, mighty God, because even of the leadership of the church of Jesus Christ, we declare holiness upon the altar. Rabo Shekanda, in the name of Jesus, we declare the move of the Lord upon the altar. In the name of Jesus Christ of the living God, we declare, my Father, no defilement of the altar, oh God, no defilement of the nation, my Father. We arrest the power of the blood shed in this nation, in the power of abduction, the power of judicial killings. We arrest them and destroy them in the name of Jesus Christ. Those people anointed to do evil, we erase the power of evil in the nation of Kenya. In the name of Jesus Christ, we worship you, we bless you, we give you praise, God. We give you worship, Father, because your leadership is reigning. No other power reigning but your leadership, oh God, your power, oh God, to reign. In the name of Jesus Christ. Tawala, Roho tawala, twakualika utawale, tawala Roho tawala, Roho tawala, twakualika utawale, dhamaka, dhamaka, Roho dhamaka, netwagweta udhamake. That is our declaration tonight, oh God. That is our declaration. Roho Mtakatifu teramuka sasa Baba, na niguo weke maundu manene thiini wa kanitha uyu ithe witu Ngai. Waini wa umuthi Roho Mutheru ni turako invite thiini wa giikaro giki, na niguo haruruke, na niguo thamake ngoro-ini citu na meciria-ini maitu Jehova. Ni turakwambararia Ngai wa Isiraeli waini mwega ithe witu Ngai. Ni turakwambararia kigongona githeru uiyuritwo ni wendo na hinya na uhoti. Uharuruke giikaro giki na niguo wike maundu manene Jehova. Ithe witu ni turakuhoya Ngai turi undu wa bururi na leadership ya bururi Jehova. Ithe witu ni turagweta mwathani iguru ria mwathani president witu Ngai. Jehova muririkane na wendo muingi ndagikeno na ithare ri haria ri Ngai. Hinya waku haruruke mwathani tondu wina hinya Jehova. Uthamakire meciria make Ngai wa Isiraeli kigongona githeru Ngai. Woi Jehova ndangihota tare na hinya waku mwathani. Na riu waikoroka thiini wake maundu manene Ngai mariumaga thiini wa kanua-ini gake Jehova Ngai wa Isiraeli. Ririkana riothe merungu wake ithe witu Jehova. Nginya uria munini muno gaturumeka Ngai ithe witu Ngai. Mahe Roho waku Mutheru na niguo thamakage thiini wao Ngai. Magagwitigagira mahinda na ndagika yothe ithe witu Ngai. Na wana weka uguo ngumo na ugoci gutio na gwikiriro ni ciaku. Ithe witu
witũ nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa leadership ya kanitha Mwathani. Nĩ thengio Jehova nĩ ũndũ wa ministers. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa athuri a kanitha Jehova Ngai wa Israeli. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa deacons and the leadership ya group ciothe ithe witũ Ngai. Jehova tũrĩ ũtũraga muoyo. We have realized, oh God, as a church we cannot make it without you, Jehovah. We invite the Holy Spirit of the living God so that he can move with your men, oh God. We invite the presence of the living God anytime they are ministering in your church, oh God. Mwathani ũmahũthagĩre ta indo njega thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku Ngai. Mwathani nĩ thengio tondũ nĩ ũkũmatuga na mĩtugĩre yaku Jehova. Nĩ thengio tondũ nĩ ũkũmambararia Ngai. Nĩ thengio tondũ nĩ ũkũmaruta harĩa marĩ ũmatwarĩre bwenge Jehova ya gũkũmenya wega Ngai witũ na kũrikĩra thĩinĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai witũ nĩ tũkwenda kũririkana deacons, nĩ tũkwenda kũririkana group leaders. Mwathani maiyũrie na Roho Mũtheru Ngai, ĩkĩra ngoro ciao Mwathani ngoro ĩhana ta yaku Jehova. Gũtirĩ kũringĩrĩrio kũruta wĩra, marĩkoraga Mwathani magĩteng'era thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku Jehova. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega ithe witũ nĩ tũkwenda kũririkana arĩa me maobici Ngai. Mwathani andũ anu wa mathurire Jehova na ũkĩmekĩra maobici-inĩ matiganĩte Ngai. Woi Jehova, Roho wa kwĩambararia, Roho wa kwĩgatha ithe witũ Jehova, Roho wa kwĩnenehia Ngai witũ Ngai. Mwathani nĩ twaũkĩrĩra twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh Lord of mercy, you have given us the power and authority. You have bestowed on our soldiers, oh God, in the spirit Mwathani ya kwĩambararia, in the spirit Mwathani ya kũrega kwa Mwathani kũnyiha mbere-inĩ yaku Ngai, in the spirit Mwathani ya kũrumaga na gũcokagĩria andũ arĩa angĩ ũru Ngai. We rebuke it now. We cast it into the lakes of the fire by the Holy Spirit of the living God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tunakushukuru jioni ya leo Bwana, tondũ twĩraga matũ maku matirĩ njika ithe witũ Ngai. Mahoya marĩa wahoyo nĩ atheru aku Ngai, na marĩa tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, ona kiugo kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũigua ithe witũ Ngai, ona ũndũ ũngĩ ũgwĩka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa Sunday ithe witũ Jehova. Twakũhoya Mwathani ũtũririkane na njĩra nene Ngai. Oi Jehova, nĩ tũgakũgatha, nĩ tũgagũtĩĩa Ngai, na nĩ tũgakwambararia Jehova Ngai witũ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ gũtũririkana na gũtwĩka maũndũ manene mũthenya wa Sunday, tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ithe witũ twahoya ningĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Church, let's appreciate God. Let us appreciate Jesus. Let us appreciate God in a better way. Reke tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Jesu ũcio tũmĩte tuone mwaka ũyũ wa 2026 na tũgakinyĩra kiumia kĩngĩ gĩa kũlaunchĩrwo Women's Guild. Nĩ ithuĩ twarĩ haha last year na no ithuĩ twĩ gũkũ. We thank God. Appreciate the brothers who are in the house tonight. Amen. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo tũrĩa atumia Women's Guild. Nĩ ngũmũrequest inyuothe mũke haha tũine rwĩmbo rũrũ. Tũrenda kwĩririkania mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire. Angĩkorwo Women's Guild na wĩna gĩtambaya ũka haha mbere. Turirikane tukilonchiro Women's Guild muthenya uyu wa umuthi ni tukwenda kuririkana mihito ria twehitire na ni Ngai watwitire na Ngai ndatwitire oro uguo tuikarage oro uguo tuhutwe hage gitambaya. Ngai atwitire and a purpose. Hurry up because of time kindly. Rwĩmbo rũu rwĩ thĩinĩ wa grupu na nĩ rũprojectĩtwo. Nĩ wetirwo no gĩtĩka onayo mĩhĩtwa ũkĩoya ruta wĩra waku na kĩo mũcara nĩũkahewa nawe tuĩka ciũmbe ona ũtheri kũu mũciĩ ona itũũra-inĩ kũrĩa nyinyi ona arĩa akũrũ kũrĩ cionje ona arĩa agima twetwa
Kurecio Jeona Riagima Hanato ire nyumba ya Ngai Oyagera rorere rwao nawe kuri utuko na muthenya Oyagera bururi waku nawe twika cube ona utheri koumocie ona ituraine kuria nyinyi ona ria kuru kurecio Jeona ria gima idiare mobiashara Tweka shube ona utheri koumocie ona ituraine kuria nyinyi ona ria kuru kurecio Jeona ria gima thoma wega ibuku ria Ngai woigua namonene korinelio giratha no to thee tweka cube ona utheri koumocie ona ituraine kuria nyinyi ona ria kuru kurecio Jeona ria gima nawe tweka cube ona utheri koumocie ona ituraine kuria nyinyi kurecio na roho mutheru moigui thania tuhe oiguano murumu kona twendane ngoro citũ itwĩke ĩmwe Tane rweno itwĩtuĩke ya gũkũ cithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa mawe muoyo mũheani muoyo mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai tũtongorie wĩothe rigo itũ tware kia wĩra tũke mũciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke harĩwe nginya tene. Amen. Appreciate Women's Guild as they take their seats. Appreciate them in a better way. Mahorera irohe rwega magaikara thĩ na nĩtũroria angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũtumia kana wĩ mũirĩtu
You are very welcome to join the Women's Guild Fellowship. You are very much welcome. Karibu sana ukuwe mmoja wetu. Githe mutiona turi athaka na nitwendete Ngai ona mwaka uyu turero hamwe na inyue, that we be well rooted, grounded in the Lord, to get established in the Lord. Amen. Nitogwita patron wa Women's Guild, Elder Lucy. Athi hau na mbere na warikia utwetere mutungatiri witu. Mutungatiri we mwega. Mwathani agocwo. Geto appreciate Amilos ni atutongoria wega. Etiguo. Na makiria gututongoria nigetha tuhoe Ngai. Bwana asifiwe. Nituwe ni atucokeria mahoya. We don't doubt it. Uthamaki ni uyu tutidautaga. Ni gwitikia twikaga atia. Ndi mwega uria utanjui Rusejeri wa Wanjohi kuhonoka na kumenyererwo ni Ngai ni andeithitie na ngathie na mbere na kumutungatira ni tondu ni mwega ni mwihokeku na ni atuikite uteithio witu wa hakuhi to wakwa tu ona waku. Bwana asifiwe. Tukiriega na nditukeneire wega wa Ngai o kuma o Sunday ria twaniriire ati nitukorwo twina program na Ngai ni atuteithitie na I think so far so good. Etiguo ni tondu mande ni twaumagarire na iretu na tukiona magegania ma Ngai magitumirwo mutari munene na tukiona response njega nginya ya iretu na magikena muno, and so we are celebrating our girls ni tondu ni mathiete wega. Na umuthi ni tuma guku ni tondu wa cukuru itu ya Shakaina na ni twaririe na ciana na arutani, the whole community nginya aruti a wira aria mauma kuo na twaigua wega tugitungatira aria mari itu. Bwana asifiwe. Tuonania wendo na njira iria Ngai atuteithirie na nituonire guoko kwa Ngai. Nitucokire twaumagara na twathie thibitari. Nituthire Kenyatta National Hospital na tuona arwaru eri. Na undu uria munene tugienda kuga thiini wa giikaro giki ni ati tuikarage twihokete Ngai ni tondu ndari hindi aragia maheni. Bwana asifiwe. Hindi ria tukinyire thibitari kuona wa sister uria ukorete akomete kuo ihinda riraihu tukorire a discharge to mutihore rohi tondu cio niwe Ngai. Na riu ona horo wa guturingithania ati tuthie na tukore akiuma, tutigathie tukore ni araumi, tuonire mifango ya Ngai, and so we celebrate Jesus. No tuonire sister a brother ya mwalimu wa Shakaina ukomete thibitari na reke tuge onake ni tuhoire nake na Ngai ni atuiguire na kuoguo onake ni akuma ki ithe icio ti report njega. We thank God. Ni ndirecirĩtie horo wa thimu ĩno tuhetwo na ndirambĩrĩria kwĩyũria ciũria nĩ tondũ mũtungatĩri in the year 2024-2025 twarĩ na thimu yaumaga thĩinĩ wa thaburi ya ũhoro wa mũtĩ ũhandĩtwo hakuhĩ na kĩ ũkatuĩka wa kũmbĩa kĩ. Tugacoka in the year 2025-2026 turaheo thimu ya parish ũhoro ya gũtuĩka grounded in the true prophetic word of. Rĩu nayo Guild mwaka ũyũ tukaheo theme from Colossians 2:7 ĩrĩa ĩrauga rooted, built up and established in Christ Jesus. Na ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Mwathani arenda gũtwĩra atĩa? Nĩ njũĩ mũtungatĩri witũ tondũ we mũnabii nĩ akũgeria gũtũtaũrĩra. No na niĩ hakwa rĩ ithe ndikĩrona space ya gwĩciria. Nĩ ndĩreciririe nĩ atĩa Mwathani aratwĩra rĩrĩa tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, na ndona ũhoro wa grounded, ũhoro wa rooted, they mean more or less the same, isn't it? Na ũhoro wa mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo, etiguo. So I thought maybe God has a problem with our background, our foundation, maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie magakorwo matiratũtwara wega thĩinĩ wa nyũmba yake ya Ngai. Ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩreciririe nĩ ũhoro wa attitude citũ. What are our attitudes towards many things? Nyambire gwĩciria ũhoro wa attitude ya Jesu Kristo, tondũ twacemanagia na attitude ya Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa acemanagia na andũ matigane
andu matiganite. Ndona bottom line ya Jesu Kristo ni kuonania wendo na kuguciriria andu uthamaki-ini wake wa Ngai. Ndamba ndeyuria atiriri, ithuĩ tondu ni turacemania one with another, ni turacemania na angi tutoi, what are we doing with them? Are we showing them love? Are we discriminating against them? What are our attitudes toward them? Na ndagiciria ati ni wega tugarurire. Bwana asifiwe. Ndiciririe horo wa Zakayo. Ithe mutirarikana Zakayo uria haicire muti iguru Jesu akihituka. Jesu akinya ho augire atia? Haruruka. Tiguo haruruke acemanie na Zakayo uria wari mukuhi nigetha mathie meke atia? Marianire. Ithuĩ twacemania na andu aria akuhĩ tumeraga atia? Amwe ni akuhĩ physically, twambaga kũmonia ni aku. Tiguo we address their ukuhiness first. Angĩ nĩ akuhĩ kĩfedha. Tiguo what do we do with that? Angĩ nĩ akuhĩ kĩmawazo, na tũtingĩigana na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Some of us are intellectuals, na arĩa angĩ mena ũgĩ ũtiganĩte, but we have seen attitudes working in our various areas of serving God. May God help us to change our attitudes. Nigetha tuhote kurutira Ngai wira, nigetha tukarutaga wira as a team. Rather than, okay, I'll come to that one later. Tugakoragwo tugi compliment. Akorwo wandegwa ni mukuhi ngaraiha hanini, nigetha tuhote gukinyira kiria Jesu atureheire. Bwana asifiwe. Ningumuringiriria ni njui munabii wa Ngai ni agutaura better than me, no ni tondu Ngai ni aranjokeirie na njira yake, no wega njuge. Bwana asifiwe. Undu uria ungi ndironire thiini wa nyumba ya Ngai, there is a lot of labeling. Bwana asifiwe. There is a lot of labeling. Na ni wagenia muno Amiros ukihoya. Tondu Amiros ni ahoya auga atiriri, thiini wa micii itu ni gukoretwo kuri na mathina. Is it true? Yeah, and sometimes we don't talk about it in the church because we shall be labeled, isn't it? Wakora mukristiano mwenzako akirira ni tondu nyumba yake ni kugite na ogwatire. Do you go talking about it negatively or you deal with it through prayer? It doesn't matter what you do, but let us stop labeling. Twaigua ciana, twaigua mwana wa ng'ania ni ekite ona, let us stop labeling. Tondu tweka uguo ni tukudestroy kiria Ngai ekirite thiini wa andu nigetha matungatire Ngai thiini wa nyumba ya Ngai. No tukiugire ati twenda kuingata aria mena ki yetagwo gatui gaska tumaingate nigetha aria atheru tutigwo ki kanitha-ini. No Ngai atwiraga ukai inyuothe, all of you who have what? Burdens, and I'll give you what? Rest. Riu aikorwo mutumia kana muthuri okite thiini wa nyumba ya Ngai gwetha rest, kana mwanake okite gwetha rest, let him be. Bwana asifiwe. Undu uria ungi Ngai aranjokeirie na njira yake na ni wega ndiwarie ni competition at work. Bwana asifiwe. Competition at work. Let us not compete. I know Paul said that we are in the race. Etiguo. Na tushindana nigetha tuhutie ki karurigi, no ni tutige go compete wira-ini wa Ngai, tukagia na ngarari undu tungicovire in 5 minutes tugatindo hau tukigucania ni tondu ni turenda go outshinana, kana ni turenda we umire ni we oi kwaria muno kana ni we oi kuga. May God help us so that we give the best service to God. Tondu nikio tukite thiini wa nyumba yao, ndirenda kwaria muno, no ni ndirenda kuga atiriri, ni kuri undu rooted, built up and established in Christ urenda kuga. Na ni njui munabii ni agututaurira na ni agutwira, na tondu na ithuĩ ni turathoma kirikaniro, let us read and understand. Ni ndĩreciria gũkũ twĩna elders before we call our reverend. Elder George, are you in? Elder Kamau, I saw you. Elder Catherine, mutigiuke mugeithie andu tondu no wega. Kindly come.
Bwana u sehemu yangu. Bwana asifiwe. Nimeambiwa nimewasalimia katika jina la Yesu. Thank you, Eda Kamau. Bwana asifiwe. Ona niĩ njuge ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩrakenera Kristo. Ona niĩ ndĩrenda tu gũkorwo ndĩ rooted, build and established wega-inĩ wa Ngai. Ngai wa muoyo amũrathime. Njĩtagwo Catherine wa Mwangi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Wanaume, Bwana asifiwe. Ada me harĩa thutha. Amen. Njuge nĩ honokete. Ngai nĩ ahete kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo ndĩmũkeneire kinya kahinda gaka. Gwĩciria thimu yanyu nĩ ũkĩte na hinya na ĩgoka ĩkanyitana na ya parish. We want to thank God for you. Ona ndũgamĩte nĩ ndĩrona muohete gĩtambaya premium. Koguo resolution yahĩtũkirio. Koguo arĩa mata resolution yake magĩbundithio kuo harĩa matoĩ nĩ ũndũ wa resolution. Amen. Let us appreciate the elders. Twina Reverend Seth. Mina kuona. Amen. We thank God. Karibu sana, and everybody else welcome. I want to take this opportunity to invite our Reverend so that we can go on. Praise the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Yukana Herodas ni magia ina rwimbo no matiko ina ne anini muno. Ndio yake maigi hani mata ne tukaina rwimbo. Na tukumera magoka hindi yake na maine rwimbo. Jina la Bwana litukuzwe. Nituri na evangelist, where are you? Harĩa thutha geithia andũ. Youth coordinator, I want to bet she is in. Winfred. We thank God. Na nĩ ndĩrona twĩ ona waithĩra wakwe gũkũ. All the girls guild. All the girls guild, simameni. Girls guild on board. Simameni wale wako. It is good to appreciate them. Thank you very much. Hero ibonyendete muno na nĩ ndĩrũinaga kaingĩ. Wĩragwo kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na thĩ tiga ithirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunyi wao no kĩru wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga tona mwĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesu nĩ abatairio nĩwe kuona waga kwĩmenyerera mũtheru ndarĩrũmwe na acio nĩ igatwarwo nĩ kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtonga hatiria maya ngoro yaku ona waga kwĩrigwo ĩthime ũmenyekana mũtheru agũtara nĩ mũira wa koro acio ciage Mwathani na maitarĩgaga na wĩtigĩrĩra wamĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩra Mwathani nĩakagathĩrĩria nao arĩa
tuinuke muciri mugituka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Nĩ wega kũmenyerera watho wa Ngai, tondũ kũmenyerera ũndũ ũcio nĩguo muoyo harĩ mũndũ. And when we are thinking about being rooted, built up and established, as the theme ya Women's Guild iratwĩra, which I echo the words of Elder George, atĩ nĩ ĩraresonate wega mũno na thimu itũ ya mwaka ũyũ, and therefore I know Women's Guild did not struggle kuresonate na kiugo gĩkĩ, because the Lord has been building us well. Nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa the far we are, na tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Mũthĩ ti niĩ mũhunjia, there is a preacher on board. Bwana Yesu asifiwe. Na no wega rĩu tũkĩmũ-invite, na nĩ tũkwenda kũ-invite Mrs. Seth, nĩwe mũhunjia witũ mũthĩ. And it is important kũmenya this is a servant of the Lord, na nĩ wega gũkĩmũ-invite. Let us join our hands and welcome our preacher of the day, getha oke atwarĩrie kiugo kĩa Ngai. God bless you. Mwathani agocwo. Gũtirĩ andũ merega kũmaka ta andũ a Mũkũyũ. Nĩ tondũ ũguo tiguo megwetereire. No rĩu ũcio nĩguo uma mũbango wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Wanjirũ Margaret wa Macharia. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno, and I really don't take it for granted. I feel so much honored na kunyiha muno mbere ya Ngai, na thank you so much our moderator nĩ tondũ wa this opportunity. Nĩngwamba kũina just a short song wĩta wĩra wa ngoro yakwa. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga hau nginyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa, mĩikũrũko-inĩ ndanaikũrũka, korwo nĩ irĩma niĩ ndanahaica, mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria, tondũ Mwathani nĩ Ebeneza, korwo nĩ hinya wakwa mwene, hinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ direct thĩinĩ wa mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, no ndigũthoma merĩ. Ithomo rĩa mbere rĩrĩa rĩratũtongoria ta Women's Guild rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah chapter 17 verse 5 to 8. Athuri Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu acio nĩo mamenya ithomo, njũĩ atumia nĩ tũramenyete ũguo. Thĩinĩ wa Jeremiah chapter 17 verse 5 to 8. Na ngũhutia o hanini nĩgetha rĩu thome harĩa ndĩrenda kũdwell naho mũno. Verse icio ithatũ ciraria ũhoro wa kwĩhoka mũndũ. Ĩrarehe contrast ũhoro wa kwĩhoka mũndũ na kwĩhoka Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na kauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ wĩhokaga mũndũ rĩ, ahananĩtio na kĩhinga kĩ werũ-inĩ kĩrĩa kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũra. Ithuĩ tũtirĩ na example ya werũ-inĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkaga atĩa gĩkũraga kũu. Ũguo mũndũ ũcio ũrehoka mũndũ arahananio na kĩ?
na bushes icio cikũraga werũ-inĩ. Na Bible ya ĩno ya Good News ĩrauga atĩrĩrĩ, nothing good can happen to them. Atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwega ũngĩhanĩkĩra mũndũ ũcio wĩhokaga kĩ? Wĩhokaga mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ĩgacoka ĩgatũrehera another example ya mũndũ ũrĩa wĩhokaga Ngai. Tũkerwo nake mũndũ ũyũ rĩ, ahananĩtio na mũtĩ ũkũrĩte kana ũtũmaga wĩ handũ ũkuhanĩrĩirie na rũĩ, ũtũmaga mĩri yaku rũĩ-inĩ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, mũtĩ ũyũ rĩ, o ta ũrĩa twarĩ naguo last year rĩ, atĩ ũhana ũtũraga wĩ ever green. Bwana Yesu asifiwe. Na mũtĩ ũcio ũkoraga ũgĩciara maciaro hĩndĩ ciothe. Na nĩ ngũroraga ngona other verses cia Bible ciratuonia ũhoro wa ũgwati wa kwĩhoka mũndũ. Atĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ, Psalms 146 verse 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩhokaga mũndũ rĩ, atĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ndangĩgũ-save. Nayo Proverbs 29 verse 25b ĩkauga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio wĩhokaga Ngai rĩ, nĩ atuĩkaga wa kũhonoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩka nĩ ndĩrathiĩ ihenya mũno. Proverbs 29:25b. Nayo Psalm 118 verse 8 ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wega gũ-take refuge kana gũ-trust. It is better to take refuge in the Lord than to trust in human. Na kũgwatwo nĩ kĩrumi, noguo kĩrĩkanĩro kĩrathiĩ na mbere na gũtwĩra. Nĩ ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Ũguo kiugo gĩkĩ, the first reading rĩ, nĩyo ndĩrenda kũrĩkia nayo na njĩra nguhĩ mũno rĩ, ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga kĩ? Wĩhokaga mũndũ. Na ndanona a very good example ya mũndũ, na ndiĩ kana we wanageria kwĩhoka mũndũ, ndiĩ kana wanageria ũkona ũrĩa mũndũ aconokaga, ũkona ũrĩa mũndũ ũcio akũharũrũkagia mwĩhoko waku ũigĩte harĩa, mũndũ ũcio agakũharũrũkia ageka atĩa? Ndanona mũndũ enaga kĩsi fulani na nĩ kaũndũ gabataraga mbeca, agacokanĩrĩria ndao nĩgetha mamũteithie. Na menya ũrĩa mamũririe, na thĩinĩ wa tũ-property twaku rĩ, nĩ karĩ kũrona kangĩthiĩ na ihenya. Ũgwati wa kwĩhoka kĩ? Wa kwĩhoka mũndũ. Kaba tũngĩtua matua ma kwĩhoka ũ? Ma kwĩhoka Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na ũguo our patron Elder Lucy auga, nĩndĩrona Ngai nĩ aratũteithia gũ-connect theme ya last year na theme ya mwaka ũyũ, cioka ciaingĩra na wega. Na ndĩauria atĩrĩrĩ, onani hakwa, nĩ atĩa Ngai arenda na ithuĩ? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ atĩa Ngai aratinda insist harĩ ithuĩ andũ a Mũkũyũ? Bwana Yesu asifiwe. Na tũtenarora ũndũ ũcio rĩ, tũthiĩ thĩinĩ wa ithomo rĩa kerĩ, rĩu nĩrĩo rĩu ngũthoma thĩinĩ wa Colossians chapter 2 verse 6 to 10. Akolosai chapter 2 verse 6 to 10 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesu Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩrĩrie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwarutirwo, mũgĩkiragĩrĩria gũcokia ngatho. Wĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathaara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩirie na irĩra cia andũ na makaringana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ, na nĩ matirũmanĩrĩire na Kristo. Nĩ gũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o we ũrĩa mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na kũgĩa na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ngũroraga ciugo ici ci thĩinĩ wa Kolosai, maya nĩ marũa ma Paulo kũrĩ andũ a Kolosai, na nĩ one of the letters iria Paulo andĩkire muohe. Hĩndĩ ĩno arandĩka marũa maya, he was in prison. Bwana Yesu asifiwe. Na ũndũ ũmwe ngwambaga kwĩyũria na tũtaingĩra ũhoro wa gũtuĩka rooted thĩinĩ wa Mwathani rĩ, ngageria kwĩyũria atĩrĩrĩ,
Kĩrĩa gĩatũmĩte Paulo ohwo rĩ, ndohetwo nĩ tondũ wa mehia make, tiguo? Ohetwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. So he had right yothe ya gũthiĩ njera na akire. Na ere Ngai atĩrĩrĩ, githĩ ndũraremirwo nĩ gũtetera kiugo gĩaku? Neke atĩa? Na akire. No nĩ athire na mbere na marũa nĩ andĩkĩte marũa maingĩ mũno, 4 of them. Njera, Ephesians, Philippians, Philemon and 2 Timothy. Na ngĩũria atĩrĩrĩ, how many times ithuĩ twanekora tuthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ ĩtũ prisons tũu, either nĩ mũrimũ, either nĩ mĩciĩ korwo ĩ mĩritũ, ũkehe gĩtũmi ya kwaga gũtungatĩra Ngai just because you are in a certain prison. Kana nĩ tondũ maũndũ maku rĩ matiraikara ũrĩa we ũngĩka atĩa ũngĩenda. This is a challenge ya mbere ĩrĩa tũraheo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Atĩ ona Paulo e prison ndakiririo. Bwana Yesu asifiwe. Mohete o magũrũ na moko, no kinya ũrĩa Ngai amũhete wa kwaria kiugo gĩake no athire na mbere na gwĩka atĩa na kũhũthĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana na ndiũĩ Ngai araheire example ĩno nĩkĩ? Tondũ ithuĩ tũrarera twana tũnini ona inyuĩ mwanarera rĩ, na Ngai atũteithie mũno. Na ndiũĩ nĩkĩo ndaigua ndiũĩ Ngai araheire example ĩno nĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warora twana tũgĩthaka, rĩngĩ tũkorwo nĩ tũingĩ, kamwe kahĩtĩrio kaũndũ kanini ũguo, hauga mimi sitaki stories zenu, mimi sitaki game yenu. Nĩ ũrĩ observe kaũndũ ta kau? Ndũĩ kwĩna ũgwati ũkorwo wĩ mũkristiano na ũkorwo behave ta kana kau. Ukoragwo tu tegeire kaũndũ kanini ũguo, uge mimi sitaki hiyo fellowship, mimi hata hiyo guild sitawaingia, mimi. May God help us. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũkorwo e prison no yathi na mbere na gwĩka atĩa? Kwĩ maũndũ twanekora thĩinĩ wamo, ũgakora tu kaũndũ ka statement tu kahĩtũka negative. Rĩu nĩ wehe gĩtũmi ya kwaga gwĩka atĩa? Ya kwaga gũtungatĩra Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tarĩ ũguo niĩ ndarũgama haha mũthĩ ndahunjaga, ai nayo nguo ya gwĩkĩrĩte. Rĩu niĩ ndikauge ndikahunjie rĩngĩ. Watongoria fellowship andũ ma comment kaũndũ, ndũgeka atĩa? Ndũgathiĩ ngwatanĩro ĩyo rĩngĩ. Kaba Ngai angĩtũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Ibuku rĩrĩ rĩa Colossians tũrona ũhoro wa Jesu Kristo agĩtuĩka exalted mũno na akawon andũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhenio nĩ maũndũ maya tũrerwo na Gĩkũyũ, deceptive philosophies. Bwana Yesu asifiwe. Na githĩ ona thaa ici maũndũ macio matirĩ kuo? Na tũtenaingĩra thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ, nĩ tuona the main aim ya mathomo maya merĩ, na nĩ twatinda tũgĩcokererwo haha, nĩ ũhoro wa kwĩhanda wega thĩinĩ wa Mwathani, being rooted, being established, being grounded in the true prophetic word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na gũtuĩka rooted na gũtuĩka established rĩ, Ngai ekũndeithagia nĩ kũreka, nĩ kwarau atĩ maũndũ marĩa ũreka, values ciaku, decision making yaku ĩkorwo ĩratuĩka influenced nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciria, hĩndĩ ĩrĩa ngũkompeaga maũndũ macio merĩ, nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ Ngai arenda na ithuĩ ta kanitha wa Mũkũyũ. Na ndauga na Ngai andeithia kũmenya atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kuma last year na mwaka ũyũ nĩ tũrerwo ũhoro wa gũtuĩka grounded. Rĩu Ngai andeithia tũkorwo nĩ assessment rĩu tũreĩkĩra. Tondũ kiugo gĩkĩ nĩ twarĩirio nakĩo mũno. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo gĩkĩ tũtiarĩirio nakĩo mũno. Rĩu tũkorwo atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai andeithirie ũmũthĩ nĩ assessment tũreĩkĩra. Rĩu thaa ici citiĩtagwo exams, ciĩtagwo kĩ? Kwĩ-assess. Rĩu Ngai atũteithie kwĩthima tuone atĩrĩrĩ, kana Ngai tu no gũtwarĩria aratwarĩria, kana ũndũ ũyũ nĩ ũragĩa na change, nĩ ũragĩa na impact thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai andeithia kũrora atĩrĩrĩ, twambe tũrore, rĩu tũtigũthima tuga nĩ gwĩthima, rĩu tũrethima. Tũrore kategori ya mbere ya andũ arĩa tũkoretwo tũkĩarĩria kiugo gĩkĩ gĩa gũtuĩka grounded na gĩa kũbear fruits, na gũtirĩ handũ kĩreka atĩa kĩraingĩra. Na tũkũrora kana twĩ kategori-inĩ ya mbere
na maundu matano. Undu wa mbere, mundu utari rooted, mundu utari grounded, mundu utaraciara maciaro, mundu ucio akoragwo hana atia? Number 1, unforgiving spirit. Na hindi ria ngwiciragia uhoro wa spirit ino ya kwaga kurekanira, ndirikanire kihunjio mutungatiri atuhunjiirie, na kihunjio kiu kiari na uritu muingi muno, agaturingagiriria ati ona brother o yaku umutwaragira shati akendia akanyua njohi, thii na mbere na kumwenda. Na ngoro yakwa no ithine muno ati no tukorwo ni twariirio kiugo kiu kuma last year nginya mwaka uyu hau tukinyite, na tukauma nja ya kanitha ino na tikuraihu tuthiite, na mundu kaigua kihita, ni ucio ndikamurekera. Ndigeka atia? Ndikamurekera. Kaba Ngai agituteithia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwaga kurekanira, kiugo kia Ngai gitwathite thiini wa Ephesians 4:32, we are commanded to forgive. Tigo thaithwo, we are being commanded to do what? To forgive. Oguo riria wehita ndukarekera mundu, we ni uramenya no waugire ndukarekera. Umenya kai we ndurereka atia? Ndureratuika rooted, ndureratuika grounded bado. Turiona gathabari ga gwika atia? Ga guthie. Undu ucio ungi wa keri, it is worldly conformity. Kiugo kia Ngai githia na mbere na gutwatha ati we should not conform to the worldly. No kanitha etie riu iratuika conformed. Handu haithue Ngai atuteithie kucenjia nduriri, nithu tureka maundu maria nduriri ireka atia? Ireka. Na nikio ciro wa GP ateithitio ni Ngai augire ainire atiriri, ciana ciothe riuka itucire tondu gutitume niguo ciana ciothe riuka itucire tumenye haria twatereire ikinya tondu gutikurikanaga wega muhonoki no tari muhonoki mukuere wa maundu ni undu umwe warumwo karumana wacambio gacambania woi kae twariganĩirwo. Bwana Yesu asifiwe. Gutikurikanaga wega atumia thaa ici twina itambaya tukurikanaga wega ni undu wa ki? Ni undu wa ruri. PCMF twekira magoti ma maruni tukurikanaga wega muno, no twaruta itambaya wagora micurio-ini kuria nyanikaga nguo ndungi differentiate kana ni ndare na gitambaya giki kana niki ni mundu ungi. Uria turehumba, uria turaria, maundu maria tureka twina kuunja gutingikurikana. Kaba Ngai agituteithia. Bwana Yesu asifiwe. Mundu uyu tari grounded ri ona ndathumbũragwo nĩ mehia. By the way, they are not bothered by sin. Ndari ũndũ atangĩka. Na niho hakinyaga handũ mũndũ ageka kĩũndũ ũkoria atĩrĩrĩ, thamiri yake ĩrĩ o muoyo. Ndũrĩ waigua mũndũ ekĩte ũndũ ũkarigwo kana mũndũ ũcio thamiri yake ĩrĩ o muoyo. Kaba Ngai agĩtũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũratinda tũkiuga ũhoro wa bũrũri ũrĩa kwĩna corruption, ũrĩa kwĩna maũndũ, no tamba wĩyũria atĩrĩrĩ, kuma hau ũrutaga wĩra weri. Amwe ndaiguire makiuga nĩ chance matakoragwo nao ya kũiya, ona no meke atia? No maiye. Tondũ nĩ irai yora neci ũguo na ndigĩgĩa chance ya kũiyora njĩke atia? Kaba Ngai angĩtũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, spiritual negligence. Rĩu wamenya wĩ haha tũmaũndũ-inĩ tũtũ tuothe tũraria, ũmenye we ũrĩ o bado. Neno nĩ tũrauga nĩ ũhoro wa rĩrĩ, kwaga failing to actively nurture your faith. Na haha rĩ, tarĩu ithe tũtirĩ mũcimu-inĩ wa Women's Guild. Rĩu haha atumia nĩ marageria mũno, mathomo maya tũhetwo tũthome, tondũ ndũĩ kana nĩ wokero Sunday ũtho. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya IVC, gwakinya nĩ hĩndĩ ya PCMF,
riu ka wiki kau ni tukoragwo tugithoma kiugo kia Ngai muno tondu nduri kana Sunday ni wokera thome ithomo no ino wiki yahituka tugeterera Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Haha ni twanagirirwo ona thaa ici no tureritwo uhoro wa kwihinga na kuho na tukerwo nginya hindi twanakorwo na program ya 21 days of fasting. Okerwo ni district yaku, okerwo ni gikundi giaku, no we ugatua hiyo ni ya watu wengi, hiyo hainihusu, hainisumbui. Ugeterera riri ndimwira matagirira ha no tinyue gukaira Jehova Ngai wa narerea demo noreo nguririkana Ngai munyumbi no riria njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Tukauga mahoya nĩ ma intercessor, nĩ ma EVC, nĩo mahoyaga. Toiguo twarahoke tũhoe nĩ ũndũ wa ciana kũnyua drugs. Wakwa ndanyuaga. It is none of my. Tigo kũhoera waku anyue. No ndũramenya kana ũcio ũranyua nĩwe ũkahikia waku. Bwana Yesu asifiwe. Reke twĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Kwarahũka na gũtake maũndũ maya very seriously. Ũndũ ũcio ũngĩ wa spiritual negligence, it is forsaking the fellowship of believers. Mtugatĩri ndiũĩ kana nĩ ũnũtĩte kanitha thikũ ici gũcokete gũkorwo na mĩanya mĩingĩ. Na nĩ ngwarĩria online viewers. Bwana Yesu asifiwe. Online viewers, nĩnjũĩ mũrĩ o kuo at the comfort of your home. No ũndũ ũrĩa ngwenda kũmũririkania nĩ atĩrĩrĩ. PCMF iratũririkaniria atĩrĩrĩ, I will not offer my God a sacrifice that cost me nothing. No wega gũtũroragira kũu mũratũrorera, no wega to make that sacrifice ya kwĩrehe kũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ũgwati mũnene tondũ nginya rĩmwe Sunday kũngiura tu gabura kanini ũguo, nginya ciana itiũkaga church school, no mbura ĩngiura Monday tũmongagĩrĩra maburana na magoti mathiĩ kũ? Mathiĩ cukuru. We warwara kahoma kanini ũguo, kau nĩ kaiganĩte ũikare nyũmba ũbuate kanitha wĩkĩ? No wĩra-inĩ ũthiaga na ndawa ciĩ mũhuko kana raini. Tukaga kwamba kũhe priority Ngai ũrĩa akũhete muoyo ũrĩkũ, na ngiuga ndũgũkĩra rũciũ ndũngĩũkĩra. Spiritual negligence. Ũndũ wa kana, haha nĩ gwĩthima tũrethima tumenye harĩa tũrĩ. Vulnerability to deception and false doctrine. Mũndũ ũyũ ũtarĩ rooted akoragwo aikarĩte ũguo. Ndũnakorwo andĩka Amiros, dauga vulnerability to deception and false doctrine. Okoragwo very much vulnerable. Kaundu kanini ũguo goka, kahuhũkanio kaigana ũguo goka, kama maũndũ mararia social media. Ũndũ ũcio nĩ wacokia wĩtĩkio waku na thĩ. Twero kanitha gũtirĩ na Ngai, ĩtiguo marauga. Kanitha gũtirĩ, kana mũtiguĩte kĩhunjio kĩu ya kuga kanitha gũtirĩ na Ngai. Amwe ona nĩ maikarire mĩciĩ tondũ nĩ maiguire kanitha gũtirĩ na kĩ, because they were not well rooted. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa false doctrine, ndirikanire hĩndĩ gwitũ gũkĩte mũndũ wetagwo Manji Marefu na atuĩkaga nĩ prophet. Na mũndũ ũcio nĩ ahĩngĩcirie andũ aingĩ mũno. Mathani twandekere tondũ ona warora mũndũ ũrĩa areita prophet. Akristiano bayo tutigaga ikuhĩngĩcwo. Waiguo nĩ andũ atĩ anga harahoyanĩrwo ũgateng'era ihenya. Let us be grounded in the true prophetic word of God. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahunjia njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kanitha wa PCA tiguo wĩna thĩna, we nĩwe wĩna thĩna tondũ Ngai ekũ ndũrabatara gũthiĩ kũmwetha kũndũ kũngĩ. Na waigua haha nĩ ta hena thĩna, ũmenya we nĩwe wĩna kĩ? Because you are not well grounded.
Ũndũ wa gatano, selective obedience. Haha nĩ harĩa rĩrĩ tufuataga mawatho ma Ngai marĩa tũrona nĩ convenient harĩ ithuĩ na marĩa mahana ta mareka atĩa maratu favor. Selective obedience. If you are in this category, umenya ũrĩa bado. Aya nĩ arĩa gũcompromise rĩ. No toguo twaria. Mũndũ ũtarĩ grounded gũcompromise na mehia. Nĩ ndagĩka ĩyo? Nĩ ndagĩka ĩmwe. Kaba Ngai angĩtũteithia. Na haha selective obedience nĩ harĩa twĩkoraga atĩrĩrĩ nginya nĩ tũra justify actions iria tũreka. Na rĩmwe nĩ tũkoragwo tũkĩmenya nĩ kwĩhia tũrehia. No tũkauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekũ understand. Ndiũ kana tũrĩ twekora hau. Hakuga Ngai nĩ egwĩka atĩa? God will never understand. Tondũ kiugo gĩkĩ gĩake gũtirĩ hĩndĩ gĩgacenjia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũrĩa twainĩirwo gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkauma kĩ? Tiga ũrĩkũ? Tiga ũyũ. No tũrethima. Athuri Mwathani agocwo. Haha ndirenda gũtigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na chance ya kwarĩria athuri. Tondũ ti nyoneki. He kairĩtu. Na nĩ kamũtumia. By the way, ti kairĩtu nĩ mũtumia. Rĩu mehia rĩu nginya nĩ marapackage-wo. Kũhenererio kwĩ? Nĩ marapackage-wo mehia angĩkorwo mũtimenyete. Nĩgetha andũ mahenererio meke atĩa? Mehia biũ. Na mehia ma athuri mapackage-two makerwo atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũrainire. Atĩ mũthuri waku wiki-rĩ ũngĩrutĩrwo kũ? Inyuĩ radio cianyu nĩ honoku mũtiguĩte rĩu. No kwĩna rwĩmbo rũrainwo atĩa? Athuri magapackage-rwo mehia makanengera na nĩ mũtumia wĩinĩte. Ũguo nĩ kuga atĩa? It is okay to do what? Kũgĩa na erĩ kana ata? No gũtirĩ watho mwerũ. Tiga ũrĩkũ? Ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Na watumia mapackage-irwo mehia makerwo atĩrĩrĩ akienda na wenda tupatane jio. Why? Where is your dignity as a woman? Let us guard that dignity. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ no ũkorwo wĩ ũndũ wĩ thoni mũno. Tũgacoka tũkoha itambaya tũgoka gũthaitha Ngai. Magũtirĩ andũ mangĩthiĩ. Kaba Ngai angĩtũteithia. Twarĩkia kuona maũndũ macio ma andũ arĩa matarĩ well grounded. Rĩu tũthiĩ maũndũ marĩa characteristics cia andũ arĩa well established. Nĩgetha ithuĩ twĩthime tumenye harĩa tũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa mbere, consistent spiritual discipline, and underline consistent. Consistent nĩ kuga nĩ ũndũ ũtareka atĩa? Ũtaratigithĩria. Ti ũndũ wa mũthĩ. Consistent spiritual discipline. Ũcio nĩ mũndũ well grounded, well established thĩinĩ wa Mwathani. Consistent spiritual discipline. Ti hĩndĩ ĩrĩa twĩtagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩkĩra-inĩ ya guild nĩrĩo tũreka atĩa? Tũrahumburia Bible citũ. Ti gwĩtagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩrwo nĩ EVC kwĩna mahoya ma 21 days. Ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku, mũsukuma ũcio wĩ thĩinĩ wake waku. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, wa mũndũ ũcio well grounded, steadfastness in trials. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa nĩ tondũ mĩri yake nĩ mĩriku wega. Ona maũndũ mangĩũka, they remain unshaken. Na nĩ waigua statement ĩyo, ona maũndũ mangĩka atĩa? Ũguo nĩ kuga nĩ marĩkaga atĩa? Nĩ marĩũkaga. We remain what? Unshaken. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũmenyanĩte na Ngai witũ. Na tũthiaga na mbere ona gweterera promises ciake. Ona rĩrĩa cioneka ta ciaikara, mũndũ ũyũ ndekaga atĩa?
ndaumaga hau akoragwo akindĩirie hau etereire kĩ? Etereire Mwathani na ehokete Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa nguonaga ũhoro wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa storms, he kũndũ twathire Thanksgiving ya mũtungatĩri waikarĩte 16 years etereire Ngai amũrathime na mwana, na Ngai nĩokire na akĩmũhe twins. Bwana Yesu asifiwe. Nĩndirikanaga mũtungatĩri ũrĩa wahunjirie atũheire an example ya mũthuri erirwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wetereire mũno, wetha option B. Na agĩetha option B na akĩgĩa mwana wa mbere. After 2 years akĩgĩa ũngĩ, after 2 years akĩgĩa ciana cigana? 3. No ũyũ wahikia thutha-inĩ ũguo arĩkĩtie kũgĩa kana gaka, mũtumia ũrĩa wa mbere agĩire triplets. Rĩu mũthuri no agĩtukanĩirwo egũthiĩ kũ? Rĩu ũrĩa ngũmathogotanagia mũndũ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka atĩa? Gweterera Ngai. Rĩu ũgakorwo wĩ mũndũ mũtukanĩre, mũndũ mũconoku. Ona rĩu onacokaga kwĩ mũtumia wa mbere mwĩku atĩa? Mũconoku. Ũmenyere ndũkanacokerere Ngai wĩ mũconoku. Tũmenyerere mũno tũtikanacokerere Ngai tũrĩku atĩa? Tondũ nake ngoma gũconoraga. Agĩkorwo he wĩra ngoĩ kũruta wega biũ ahinyĩtie. Kwanza mũkristiano mũndũ ũĩ Ngai agũconoraga. Ũkarigagwo kũhĩtũkĩra kũ? Rekei tũkindĩrie he Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa gatatũ, wĩna mũndũ ũyũ wĩ well crowded. Ngai nĩamũheaga kĩheo gĩtagwo kĩa discernment. Discernment and unwavering faith. Ona ihunjio cingĩũka cihana atĩa, ona morutani mangĩũka maigana atĩa, mũndũ ũyũ nĩahotaga gwĩka atĩa? Nĩahotaga kũ-discern atĩ ũndũ ũyũ ndumĩte kwĩ ũ? Kwĩ Ngai. Na nĩahotaga kũ-remain arũgamĩte wega na ehandĩte wega. Na andũ aya nĩo nĩ ũndũ wa gũkorwo na unwavering faith na discernment nĩmetĩkagĩria kiugo kĩa Ngai gĩ-shape their world view. Ũrĩa we ũrona mũtũrĩre, ũrĩa ndĩrona maũndũ marĩa nginya marahappen thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, it is shaped by the word of God. No ti ũrĩa thĩ ĩrĩka atĩa ĩra-dictate. Bwana Yesu asifiwe. No tũremakĩra harĩa tũrĩ. Ũndũ wa kana wa mũndũ ũyũ well grounded akoragwo na abundant spiritual gift. Na gift ici imwe nĩ wendo, kuohanĩra, joy, peace, patience, kindness, self-control. Aya nĩ andũ arĩa rĩrĩ ũtahotaga understand mĩtũrĩre yao. Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩthiĩ through kĩũndũ kĩritũ, no mwacemania nĩ ũrakũhunjĩria, nĩ ũragwĩkĩra hinya. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ gĩkeno gĩake na thayũ wake ndũradictatwo nĩ maũndũ marĩa mamũrigicĩirie. Ũradictatwo nĩ kũmenya atĩ rũciũ ndũgwĩka atĩa. Nĩ tondũ nĩ ndĩhokete ũ? Nĩ ndĩhokete Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Na aya nĩ andũ aya rooted na aya grounded nĩ mahotaga ku-exercise self-control. Tondũ maũndũ nĩ mokaga na makoraga kĩ? Na nĩho hĩndĩ ya youth tũreranaga atĩa? Nĩ kũũra na magũrũ. He magerio matarĩ ma kũhoera atĩ shindwe hapana, ingine ni ya kupotea. Mangĩ nĩ magwĩka atĩa? Nĩ makũũra na magũrũ. Exercising self-control. Ũndũ wa mũico wa andũ arĩa aya well crowded, they have unshakable core values. Core values, yes. Aya nĩ andũ arĩa makoragwo macetete clear boundaries. Atĩ ona andũ arĩa maceraga nao, either nĩ athuri kana nĩ atumia, nĩ makoragwo makĩmenya mũndũ fulani no eke ũũ, no ndangĩka. Ona ithuothe tũngĩtuĩka ũguo nĩguo tũreka, this person will stand out. Othe nĩ makoragwo magĩka atĩa? Makĩmenya
Bwana Yesu asifiwe. They always stand out. Ona ngĩkorwo ũratwarana na hau nĩ makoragwo makĩmenya haha. Ona ngĩkorwo nĩ itherũ, ona kũrĩ andũ mũrarutithania wĩra nao nĩ makoragwo makĩmenya mũndũ ũyũ no ndĩmũringe itherũ up to this, tondũ boundaries ciaku nĩ ikoragwo cicoretwo wega. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũcio well crowded. Aya nĩo mahana Danieli. Wakuga ici nyama ndikũrĩa ona cianora. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo opportunity njega. Baithe no ya Joseph yarĩ opportunity njega mũno ya kũhia mũtumia wa mũthamaki. It was a very good opportunity. Na Saitani akamũbangira aka make sure nyũmba ndĩrĩ mũndũ ũngĩ. Tũroraragia atĩrĩrĩ, we ũhetwo opportunity njega ta ĩyo rĩ, nĩigana mangĩahotire gwĩtiria. Ngoma nĩ ewara amũhete very good na ka ground kega mũno gagwĩka atĩa gakwĩhia. No agĩtua itua rĩa gwĩka atĩa rĩa kũrana magũrũ. Na haha nĩho twĩranaga atĩrĩrĩ twakinya rĩu kũrĩa youth. Ciugo cia kuga mimi sitaki, sitapatikana, sikuji, cigeka atĩa siwezi. Atumia, ciugo icio nĩ tũhũthagĩra athuri. Ciugo icio nĩ ciuma thĩinĩ wa tũnua twitũ. Ti mũndũ agakorwo akĩmenya hia no twĩke atĩa, no tũthiĩ karũgendo nawe, no he handũ hangĩkinya we ũthiage. Niĩ kwĩ andũ moĩ he handũ itangĩingĩ ona angĩkorwo mũrauga tũtiranyua njohi. I won't be there, please. Excuse me. Niĩ kũndũ gwetwo kĩrabu ona angĩkorwo tũtinathiĩ kũnyua njai-inĩ mĩcemanio, angĩkorwo ndĩgwĩkĩrwo handũ hangĩ reke ikare. He mũndũ ũngenagia tondũ augaga njohi ndirĩ ndanyua na ndikanyua, na akera mũnene wake angĩkorwo nĩ kwendia njohi mbutai wĩra. Kaba mwĩke atĩa? Kaba mũbute wĩra. Nĩ igana tũngĩhetũka kĩgeranio kĩu. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nginya hau twakinya rĩ, nĩtwa tũremakĩra. Nĩkũrĩkia ndĩrarĩkia rĩu. Na twarĩkia kwĩmakĩra rĩ, nĩtwamenya mũndũ harĩa arĩ. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, we mwene ndũngĩhenia we. No ũhenie andũ tondũ ithuĩ tũtiũĩ harĩa ũingĩraga after this. No ndũngĩhota kũhenia kũhenia Ngai. Na gĩtũmi kĩa Ngai atũcokerere ũndũ ũyũ na atũcokerere through man's guild, there must be a reason. Nĩ tondũ Ngai nĩ arenda tũtuĩke a kwĩhanda wega. Na rĩu nĩ tũgũkinya handũ ha kwĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ndeona ndĩha. Ũndũ wa mbere, kiugo the first reading. Niĩ nĩ ndĩhokete Ngai. Kana ndĩhokete hinya wa andũ. No thikũ ici atĩ nginya placement ya cukuru no nginya ũhũre gathimũ handũ nĩgetha mwana waku eke atĩa. Ngwĩhũragia na ngeuria ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno ĩ. Ta imagine one of the parent out mishi. Nĩ mbeca mũndũ ahakanirio guo nĩgetha mwana wake athiĩ thukuru ĩyo. Mũciari ũcio nĩ akerekera. Rekei twĩhokei Ngai. Nĩtũtige gũtinda tũkĩhũra arĩa me igũrũ, no ithuĩ mbeca tũracirutĩra nakũ. Reke will ya Ngai ĩtuĩke nĩyo ĩra prevail thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana waku, thĩinĩ wa maũndũ maku mothe, nawe ndĩrĩ hĩndĩ ũgaconoka. Bwana Yesu asifiwe. Tũcoke twĩũrie atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkoretwo gĩkĩaria na gĩgũthiĩ na mbere na kwaria rĩ, kĩna change, kĩna impact thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. He handũ tũraigua niĩ haha nĩ batie rĩu gũcenjia, nĩ batie kuoya direction ĩngĩ. Na twarĩkia gwĩka ũguo rĩ, o mũndũ rĩu nĩ njũĩ nĩ Jesus, nĩ amenya
hari hawa nini tũrabatara kũrekebisha. Ngai etha nyingĩ mũno. Na nigetha ni invite mũtungatĩri ya conclude. He rwĩmbo tũinaga thĩinĩ wa mabuku maitũ number 54, New and Old number 44. Kwenda tũine tũgĩbugu stanza ĩyo ya kerĩ. Ona korwo ndarĩ kũraya, Baba nĩetereire ngacoka, ahĩmbĩria gĩkenaga, ona ndĩ o mũcangi, Jesu nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa hau, tondũ rĩu ndĩ waku. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kiuna kĩo nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kwendete tũigue. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wega kũmenyithia atĩ Mrs. Seth nĩ mũndũ wĩkĩte theology na aka graduate. She is a theologian. Praise the name of the Lord. No wega gũkĩtapaga iheo iria ciĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na wakĩigua kiugo kĩu nĩ kĩharĩrĩrie na nĩ kiugo kĩbange about being rooted. Jina la Bwana litukuzwe. Twaheo maũndũ merĩ mwena wa characteristics cia andũ arĩa matehandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mwena ũyũ ũngĩ characteristics cia andũ arĩa mehandĩte kĩ wega kiugo-inĩ kĩu. And I don't need to repeat any of the points. Nĩ haitũ na nĩ haku na nĩ hakwa gwĩthima na kwĩyũria. Ona niĩ no ndĩreyũria ũguo Mrs. Seth areyũria why. Rĩrĩa ndonire thimũ ĩno ya guild, ndoririe how now, how kai mararorire mĩtandao-inĩ marona andũ a Mũkũyũ thimũ ĩrĩa ĩratũtongoria, marakĩaga gũcaria ĩngĩ marona magĩcenjio verse, tondũ ithuĩ twĩ 2 Peter nao marathiĩ Colossians, but almost the word of God is speaking the same. Iratwĩra tũtuĩke rooted, you know, tũhandĩke wega. Na nĩngwenda wĩthime hau ũrĩ. Ithe mũtũtikĩoaine. You know, tarora mũndũ ũcio ũngĩ ũgerie kũmũ-analyze na meciria. Ndũkamwarĩrie na ndũkamũthekerere, ũgerie kũmũthima na meciria maku, ũmũthime family yake ĩha, ũmũthime nĩ atĩa nĩ maũndũ marĩkũ ehokeirwo either kanitha-inĩ kana wĩra-inĩ, ũmũthime ũrĩa mũĩ kĩwĩtĩkio, nĩ egũkwĩra na rĩu nĩ itua rĩaku, nĩ ũreĩra na Ngai nĩ arakwarĩria mĩri yake kũrĩa ĩkinyĩte. Jina la Bwana litukuzwe. Ona maũndũ marĩa nakũrutĩra ũira no makwĩre na makwerethe wega mĩri yake kama iko sawa ama haiko sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Ona maũndũ marĩa wanona akĩgerera na ũrĩa behavior inakueleza kinagaubaga vile mizizi yake ilivyo. Haleluya. Ona rĩrĩa twathuranaga ikundi-inĩ na district-inĩ na tũgĩthura reps, mwĩbehavior wa andũ arĩa mathuragwo na ũrĩa gwathuranagwo, ona thaa icio ikarĩte hau, nĩ rakwĩra mũndũ ũcio ng'ania wa district itũ mĩri yake ĩtariĩ atĩa. Jina la Bwana litukuzwe. Na to inyuĩ ona mũtungatĩri wanyu nĩ mũĩ, no mũmũthime no muge anga mĩri ũyũ harĩa na harĩa hotagĩrwo, tondũ ithuothe tũtiagĩraga tũkarĩ
na tutithukaga tukarikia. Nĩ kũrĩ mũndũmĩri yake mwena ũmwe ĩrikarikĩire kũringana na points icio twathomerwo, no twĩthime na no twĩrore ta andũ a mũkũyũ. Jina la Bwana litukuzwe. Ona ithuĩ ta athuri a kanitha no tũthimwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ Erodarusi, ona patronage yaku ya Gilead, na andũ aya no magũthime mamenye mĩri yaku rĩ ĩhana atĩa. Ndũkĩngeithĩrie ũcio ũngĩ mwĩre ndũngĩhitha. No ndũngĩhitha, nĩ tũĩ mũtĩ mũhande wega, na mũtĩ ũngĩticwo nĩ any kind of storm. Jina la Bwana litukuzwe. Ndũmũririkanie mwĩre nĩ tũwaine. Onawe nĩ tũkũĩ, mũririkanie onawe nĩ ũĩkaine, ona ciana ciaku nĩ ikũĩ. Mami witũ, baba witũ, kĩwĩtĩkio mĩri yake harĩ kũrĩa kinyĩte, kũringana na ũrĩa waragia na ũrĩa wĩbehaviaga. Hĩndĩ ĩrĩa ihuhũkanio cieka atĩa? Cioka na cia gũkora. Being rooted. You know, being rooted. Being built up. Mwako. You know, ithe tũtikĩonaga mwako ũrenjirio mũthingi na tũkamenya mũndũ ũyũ ũrenjire mũthingi ũyũ haha. Rĩrĩa gũkagĩa kĩhuhũkanio kĩa mbura 1-4, ĩno nyũmba nĩ ũrĩa aramĩaka kwĩna rio. Haleluya. Ndũ ĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ tũramenya mwaka ũcio ũraka, mũhunjĩrie ũmwĩre mwaka ũcio ũraka we ti ũcio wa gwaka nyũmba ya gũikara. Nĩ tũrona kana wĩna idea cia gwaka hĩndĩ ya riũa, kana wĩ mwaki mũgĩ ũramenya nĩ gũgoka ihuhũkanio iria igakora nyũmba ĩyo. Harĩ kũndũ ũrĩthio ona thaa ici harĩ ndũ ndĩreraga ndĩno kũraurire mbura ĩraburandaga kaũndũ. Harĩ mũrata wakwa ndĩracharenjire, ndĩramũria kaĩ mbura ti maguta ũtaranĩrĩra, tondũ they can be challenged. They are not oil. Maguta. They are not that. Mau nĩ maheni. Haleluya. Iyo ni uongo mtupu. Nori ũraka nĩ tũrakuona na tũkamenya gacĩra kau ũgereire kũrabatara kĩhuhũkanio kĩmwe tu tũgũkore thĩ. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ kũrĩ andũ angĩ tũĩ we are sure ona angĩgĩa kĩũndũ gwake ũyũ no egwĩka atĩa? Ona twaga kũmũtwarĩra ngwatanĩro ũyũ no ekũrũgama. Ũyũ nĩ mwĩhandu wega. Ũyũ ndangĩkũrania Ngai wake na Ngai ng'eni. Ũyũ ndangĩcompromise ona mehia mangĩihũra gwake nyũmba. Ũyũ nĩ ũyũ ũrĩa arũgamaga. We know each other. Can you be trusted? Praise the name of the Lord. Kiugo gĩkĩ rĩ kĩragũtwara kũ? Kĩragũkinyia kũ? Na gĩgwakĩte mwako ũhana atĩa? How are you being built up? Mwako waku nĩ ũkũrĩkia kana ndũkũrĩkia? Ona mũrerere wa ciana, it can tell you, it can tell us the roots that you have as a parent. Praise the name of the Lord. Kũringana na ũrĩa tuonaga ũkĩbehave nacio, na ũrĩa nginya ũcikanagia maũndũ matiganĩte, na ũrĩa ũkoragwo wĩ firm nacio na ũgaciĩra haha mũtigũkĩra, mpende musipende. Na ngwĩciria we are being tested as parents. By the way, thaa ici aciari arĩa mena ciana ciĩ secondary na boarding nĩ tũratestwo tũkonekana mũrerere witũ ũkinyĩte kũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We may blame the world, we may blame everybody, no nĩ ngwenda ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũririkanie ũhoro wa nyina wa Musa. Ndũmwĩre ũguo, no mwĩre athiĩ athome ũhoro wa nyina wa Musa. Nyina wa Musa bũrũri wao kwarĩ watho wate ciana ciothe nĩ igwĩka atĩa? No wake ndoragirwo. She exercised a lot of wisdom. Ihinda rĩa ũgwati
na ihinda rĩa ũru, na mwako wake ũkĩmenyekana nĩ tondũ tũhĩtu othe twa bũrũri ũcio tũragwo ka nyina wa Musa na karereirwo ing'ang'i igũrũ. Rĩrĩa ũcio ũngĩ karereirwo ing'ang'i igũrũ, ing'ang'i iria-inĩ thĩiniĩ, kũu nĩkuo karereirwo na gakĩhonokio gwati-inĩ wa bũrũri. Ona mũnene wa bũrũri ũcio arutĩte watho, all the boy child, less than 2 years, kwĩna watho ũhĩtũkĩtio nĩ parliament, ũkahĩtũkio twana tũu tuothe twĩke atĩa? No mĩri ya nyina wa Musa, it was informing her differently. Praise the name of the Lord. Roots iria wĩna cio rĩ, irakũ-inform atĩa bũrũri-inĩ ũrĩa twĩnaguo, in the economic times that we are living. You know, bũrũri-inĩ ũyũ wa ũguo mũramwĩta, hallelujah, bũrũri-inĩ ũyũ wa ũguo mũramwĩta rĩ, mĩri yaku rĩ irakũ-inform atĩa? Na no gũkorwo ikaranĩtie na mũndũ very bitter, mũrakaru, ta ndorera mũndũ ũcio ũngĩ, no gũkorwo ona thaa ici twerwo tarora mũndũ ũcio ũngĩ onekana nĩ mũkenu nĩ bũrũri ũyũ, maithawe no ũkorwo ũtarĩ mũkenu. Ona Mrs. Ndegwa atũtongoretie kũhoera bũrũri, no gũkorwo wahoera bũrũri na marakara na matũkũya. Ndwĩre ũcio ũngĩ nĩ mĩri, nĩ ũhoro wa mĩri, ũhoro wa mĩri kũrĩa ĩrĩ na nĩguo ĩrakũ-inform. If your Mary is shallow, it will inform you to be bitter. If your Marys are deeper, it will inform you to love your nation. Praise the name of the Lord. To love your nation and to be very concerned with whatever is going on. Jina la Bwana litukuzwe. Mary yaku ũrĩa arakũ-inform ũmũthĩ, ona kĩmera gĩkĩ gĩothe kĩa bũrũri ũyũ wa mũndũ ũcio mũreta ũguo, rĩrĩa kĩmera gĩkĩ kĩrĩthira, nĩ tũkeona ũrĩa tũtariĩ, na nĩ tũkeona Kristiano twatigwo atĩa, na tondũ gũtirĩ yuraga na ndĩ, ona ĩno ya bũrũri ũyũ no ĩgwĩka atĩa? Kirĩrĩria nĩ andũ a Ngai. Your patience, itunda rĩu twarĩrio, your patience, itunda rĩu rĩaga gũkorwo na mũrikĩru wa kũruta nutrients, itunda rĩu rĩtikuoneka. Ndũgũkirĩrĩria ũkũrakara, ona amwe nĩ mekũrwara depression, ona amwe nĩ mekũrwara mathĩna tondũ economy ũrĩa ĩragũtongoria ũhinge biacara, ĩragũtongoria ũbutwo wĩra, economy ĩradictate maũndũ maku mage gũkinyanĩra, mwaka ũrarĩ naguo wage gũthiĩ na mbere. So end result ciahota gũkorwo nĩ despair, ciahota gũkorwo nĩ depression. No tũtanakinya hau, ndwĩre ũcio ũngĩ tũtanakinya hau, amba ũmenyerere mĩri. Chunga mizizi yako vile ilivyo katika changamoto yote ambayo unakumbana nayo. Jina la Bwana litukuzwe. The way we are facing the challenges, ĩra depend na mĩri. Ndikwenda gũgĩikara thaa igĩrĩ nĩ ciakina rũgamani, na nĩgetha tũhoere Guild Week, nĩ ngwĩta all the reps ya mamũrũgamĩrĩre, all the guild reps, ũkani haha nĩ mũtongoretio nĩ patron, so that we may say a prayer together as we thank God because of the word of God. You know, araniraini haha ũguo mbere, ti mũrore nakũ, nĩ mũrore rĩu na gũkũ, rĩu nĩ inyuĩ mwarũgamĩrĩra atumia aya othe tondũ nĩ inyuĩ athure, mwagĩrĩire gũkorwo mwĩ 15 plus 1 patron. Rĩu ũngĩkĩona rĩu ningĩ mũtongoria gwĩtwo rep, mũthenya wa ngiro gĩtongoria na ndarĩ kuo, ĩra ũcio ũngĩ no mĩri. Hau hatirĩ na apology, maũndũ mamwe matakoragwo na apology, because why are you a leader? No tũkĩ understand maybe kwĩna mũndũ ũgũkiumagarĩte na ndangĩkĩhota gũgĩũka, no angĩgĩkorwo mũciĩ online, areke tũrĩo nĩ heho, tũke tũmũraunjĩre ngirũndi. Mũndũ ũcio nĩ ekũbatara mĩri yake ĩrikarikĩre wega. Jina la Bwana litukuzwe.
na maundu maya ni marato uniform na njira nyingi muno andu a Ngai. It is not only the guild which is being spoken to. Maratwaririria ndeto nyingi cia muikarire muiturire muthiire mukinyukirie nginya mwikire wito wa maundu. Jina la Bwana litukuzwe. We Ngai murio naro o mutheru muigwi thania tuhe oigu wano muru mukona twendane ngoro citũ itwĩke ĩmwe rathima ngwatanĩro ĩno itũ twĩke ya gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa wĩ muoyo mũheani muoyo yage hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai tũtongorie wothe ringo itũ twarĩkia wĩra tũkehe mũciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke rĩwe nginya tene. Bararia ni moko manyu na igũrũ as we pray to God, as we launch the Guild Week, as we pray together. Roho wa Ngai nĩ egũikũrũkĩra gĩkundi gĩkĩ kĩhingie mĩhĩtwa ĩyo twehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai, ĩyo twehĩtire twĩ kĩgongona-inĩ atĩ nĩ tũrĩhunjagia ngumo ya Ngai mahinda mothe kũndũ guothe, tũtegũconoka atĩ nĩ tũracambio, tũtegũconoka atĩ nĩ tũranyarirĩka, tũtegũconokera wega ũcio Ngai atũikũrũkĩire. Mwathani nĩ twerekereria kũrĩ we mahinda maya ma ũtukũ. As we pray with the Women's Guild this year, the year 2026, tũgĩgũthaitha na tũgĩgũkaĩra Ngai witũ atĩ ũtũikũrũkĩrie hinya waku, roho waku, wega waku, kĩrathimo gĩaku gĩtwarane na ithuĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa ũtungata. As we launch the Guild Week this year, nĩ tũkwenda gũkũgoca nĩ ũndũ wa matukũ 365 kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte haha mwaka mũthiru. Ũtugi waku Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mũingĩ, wega waku ũtwaranĩte na ithuĩ, hinya waku nĩguo tũnyitĩrĩire. And you have enabled us to see yet another year, yet another Guild Week, yet another week of showing forth what God you have put in us. Mwathani mwaka ũyũ twĩna kiugo kĩa magegania, rooted, built up, established in that faith. Twagũthaitha ũikũrũkie hinya waku na nĩgetha Ngai, as we get informed through the Women's Guild atĩ nĩ tũrabatara mĩri itũ kũrikĩra Mwathani kũrwekĩka guo, atĩ nĩ tũrabatara gũtuĩka akĩku wega, being built up in faith, ĩtĩkĩra gũtuĩka guo na gwĩkĩka guo, atĩ nĩ tũrabatara gũtuĩka established. Mwathani twahoya maũndũ marĩa mothe mahohete makoniĩ Women's Guild, marĩa mothe maregerete makoniĩ kanitha waku, marĩa mothe magĩte hinya na magĩte njĩra na magĩte mwerekera, Lord, we want to pray that they will be established again, they will flourish again, they will live again. Nĩ twahoya kũgĩe na muoyo wa establishment. Na rĩ Mwathani gĩtongoria atumia aitũ, Mwathani thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte kuma mande,
thengio nĩ marĩa matinda magĩka ũmũthĩ, thengio nĩ ũndũ wa marĩa magekwo rũciũ, thengio nĩ ũndũ wa marĩa magekwo Friday, thengio nĩ marĩa magekwo Saturday, ona thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa climax on Sunday, oh God. And even going forward the whole of this year, oh God, twahoya thimu ĩno ĩrotũ uniform, mwĩkĩre witũ wa maũndũ mĩciĩ-inĩ, mwĩkĩre witũ wa maũndũ ihiko-inĩ citũ, mwĩkĩre witũ wa maũndũ ũreri-inĩ witũ wa ciana, mwĩkĩre witũ wa maũndũ kũrĩa tũtindaga. May your word inform us, to instruct us, O Lord, to make us better people, to make us have a better society, to the glory and honor of your name. Mwathani rĩu gĩtũrathime, tũikũrũkĩrie thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũ-expoundĩra thimu ĩrĩa twĩnayo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We don't take it for granted. Rĩu Mwathani gĩtwarane na ithuĩ na ũtũrathimĩre maũndũ maitũ, ona ũtũhe kĩrathimo gĩaku. Na rĩu igũrũ rĩ hinya ũrĩa hetwo nĩ kanitha ũyũ, ona igũrũ rĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ, rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru, nĩ twa declare wiki ya Women's Guild the year 2026 is officially launched, na nĩ twahoya Ngai aroheana kĩrathimo, nĩ twahoya Ngai aroheana direction, nĩ twahoya Ngai aroheana establishment, nĩ twahoya Ngai aroheana andũ matuĩke rooted, nĩ twahoya Ngai aroheana andũ gwakwo mwako ũngĩtiria ihuhũkanio ciothe cia mũtũrĩre. Nĩ twahoya Ngai atũhe kĩrathimo gĩake, na tweka ũguo igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Ithe witũ, rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru. Tupigie Bwana makofi. Na rĩu thiĩi na thayũ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ, thayũ ũcio ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe ona arĩa mũratũrũmĩrĩra mĩtandao-inĩ, angĩ nginya nja ya bũrũri, inyuothe mũtũre mũmenyete Ngai, onake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ, kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ wiki ĩno ya Women's Guild, kĩrathimo kĩu kĩrotũteithia tũgĩe na mĩri ĩrĩa ĩngĩhota gũtũtũma twĩtirie maũndũ mothe marĩa shaitani angĩarahũra merekeire kũrĩ ithuĩ. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotũma mwako mũrũmu ũngĩtiria ihuhũkanio ciothe. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotũma kũgĩe na ũgacĩru ihiko-inĩ cianyu arĩa mwĩnacio, famĩlĩ-inĩ cianyu iria mũnyitĩrĩire, mawĩra-inĩ manyu marĩa mwĩhokeirwo me moko-inĩ manyu, maũndũ-inĩ manyu mothe. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma kũgĩe na establishment, na nĩ rĩu mahinda maya tũra-launch Women's Guild ũmũthĩ Wednesday, na nginyagia tene ona tene. Ithuothe tuge amen, amen. Nitwarekia our fellowship tonight. No nikokiri na announcements from the Women's Guild. They need to announce few things. Tukwenda tuthie tukihoyanagira na tukihoyagira bururi uyu. Na arume ndirona chairman wa PSMF. Nĩndaona Bwana Kamura mwĩharĩrie ngwatanĩro ya July kwenda-inĩ kwa Ngai nĩ inyuĩ mũkamĩtongoria. We want to see you also, koguo mjipange, ni nyinyi mutakuwa na hiyo ushirika. Announcement from Women's Guild. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa nĩ Naomi Thandi, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake makĩria kũhe kĩheo kĩa ũhonokio. Thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 John 4:8 ĩroiga atĩrĩrĩ, let us be the source of support and comfort to others. In this action, it demonstrates God's love. Mwathani aheo goci.
Nao Ahibirania 13:16 ikoiga atiriri, do not forget to do good to others and to share what you have with them. Why? Because this sacrifice pleases God most. Mwathani aheogoci. Ciugo icio nicio tukuinuka nacio tatumia turare tugicieciria tukire tugicieciria ruciu ruci-ini tondu tugacemania guku ruciu thaa 3 tugithi kuruta wira wa Mercy Ministry. Mwathani agocwo. Koguo ni tugoka na indo citu tucicokaniririe na nigetha tuthie tukatware indo citu tugacie nacio maratubatara tumatwarire ciande citu tuhoe nao tuma comfort rucio thaa 3 ni tugacemania guku atumia na tuigane tugoka na iheo turutaga kaundu twikaga. Koguo ti kaundu kageni na ithue tukorwo na a very brief fellowship tucoke twibange kuringana na miciria tumenyete turathi kuona turathi kwa andu aria arwaru this time. Rucio tugathi kuona andu arwaru samara critical agi Ngai no athiete ameteithĩtie na kuhona, na rucio nikuo tugathie gutwara ciande citu kurio kumahe comfort na kumahe kira Ngai agatuteithia rucio gucokaniriria. Ni turare tuthie mugutha primary no ni undu wa itumi tiganite uhoro ucio ni turawithidroire. Koguo rucio square tugathie kwa andu aria arwaru. Nijui we have some number no in case aiko ni he mundu ramenya mundu very critical mundu murwaru ni ugoka na report yo rucio tondu tukagicoka tucokanirire na tubangane tugathie into groups. Koguo to ni misi several ni tukabangana uria tugathie kuringana na uria andu makahota guka. Rucio ni kwihotha meciria, kwihotha kiroho, kwihotha kimwiri. Mwathani aheogoci na kuhotha indo citu nigetha tuhote kuruta wira ucio mwega wa Ngai atuhete ihinda riri. We uraigua wina ugima mwega wa mwiri ugacokeria Ngai ngatho na ugakena muno no gweka uria kwagirire ihinda riria Ngai arabatara wike tondu o ndu na ihinda riaguo. Mwathani aheogoci niguo twiragwo ni akuhore thaa 3 thaa Friday turaigire tugakorwo tugaikara micii-ini gwitu tutherie micii tuhure nguo citu tubange wega na environment tumeige uria kwagirire. Saturday ni tugoka guku ruci-ini rwa thaa 2 our normal fellowship tugoka thaa 2 tutongoretio ni reri. After that ni tugacoka kwaraha ni guku tukika practice ni undu wa mibango ya Sunday. Tuna nyimbo, tuna mathako, tuna folk songs, tuna mibango ya githomo gia Sunday. Koguo tugakibanga Saturday. Koguo turamwihoya Saturday mutikanage guka tondu maundu maria mothe tugakorwo tugithii na mbere na Sunday tukamabanga Saturday. Na ni nie nawe Mwathani aheogoci. Sunday tukirokanire guku ithomo ciothe ni citu twambiriirie na youth tuthie gwa teens tuke guku githungu na gikuyu ni ithue twina kio na tukabanga ithomo icio ciothe muthenya wa Juma. Ngai amwike wega mwende tukipapasi gutungata na nigetha tuhote gukinyaniria purpose ya Ngai utungata-ini wa Umas Guild. Thank you.